down, when the praises goes high, the glory comes down. When the praises goes high, the glory comes down. When the praises goes high, the glory comes. Oh, we lift you high, high, Lord. We lift you high, high, Lord. When the praises goes high, the glory comes down. When the praises goes high, the glory comes down. When the praises goes high, the glory comes down. When the praises goes high, the glory comes down. When the praises goes high, the glory comes down. When the praises goes high, the glory comes down. We lift you high, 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 Lord. We lift you high, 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 Lord. When the praises goes high, the glory comes down. When the praises goes high, the glory comes down. When the praises goes high, the glory comes down. When the praises goes high, the glory comes down. When the praises goes high, the glory comes down. When the praises goes high, the glory comes down. When the praises goes high, the glory comes down. When the praises goes high, the glory comes down. Oh, when the praises goes high, the glory comes down. When the praises goes high, the glory comes down. Oh, when the praises goes high, the glory comes down. When the praises goes high, the glory comes down. Somebody open your mouth and declare, hallelujah, Jesus. The glory comes When the praises goes high, when the praises goes Lord, high, let your glory the come. glory Let your glory comes come this down. morning. When the praises goes high, the glory comes down. When the When praises goes goes high, high, the glory comes down. oh, when the praises goes high, the glory comes down. When the praises goes high, the glory comes down. Oh, when the praises High, oh, the glory comes. somebody worship the Lord this When morning. the praises goes Worship the Lord this high, morning. the glory comes down. Oh, when the praises goes high, The glory comes down. When the praises goes high, the glory comes down. oh, when the praises goes high, the glory comes down. When the praises goes high, the glory comes down. there is power, power, wonder-working power in the blood of the Lord.
there is power, power, wonder-working power in the precious blood of the Lord. There is power, there is power, power, wonder-working power in the blood of the Lord Jesus. There is power, power, wonder-working power in the precious blood of the Lord. Oh, there is healing, oh, healing, wonder-working healing in the blood of the Lord Jesus. There is healing, healing, wonder-working healing in the precious blood of the Lord. Oh, there is power, power, wonder-working power in the blood of the Lord Jesus. There is power, power, wonder-working power in the precious blood of the Lord. oh, there is power, Power, wonder-working power in the blood of the Lord Jesus. There is power, power, wonder-working power in the precious blood of the Lord. Nenda mbele za Bwana asubuhi ya leo, mwabudu Mungu wetu asubuhi ya leo. Tagaza kuna nguvu ndani ya Yesu. Tagaza kuna nguvu katika hili jina lililo juu ya majina yote. Anelera hinya wa gairo shinero wa umuthi. Karibisha uwepo wake asubuhi ya leo. Karibisha uwepo wa Jehova asubuhi ya leo. Mwambie hatuwezi enda bila wewe. Hatuwezi bila wewe Jehova. Ndio maana tuakiri asubuhi ya leo ya kwamba kuna nguvu katika jina hili. Hili ni jina lililo juu ya majina yote. Jina tunalolitaja tukapata afueni. Jina tunalolitaja tukapata kukombolewa. Jina la Yesu Kristo ni ngome imara. Wenye haki hulikimbilia na wakawa salama. Jina la Yesu Kristo ni ngome imara. Wenye haki hulikimbilia na wakawa salama. We are serving your heart. We are serving your name. We are serving your name, Jesus. We welcome you here this morning. We welcome your presence. We welcome your divine touch. We welcome your divine control. Have your way this morning in this church. Have your way upon this altar today. Somebody open your mouth and proclaim the goodness of God. Open your mouth this morning. Higura kanua gaku rucini rwa umuthi. Ugathĩrĩrie hinya wa Ngai. Ukaribishe hinya wa Ngai. Tutingĩhota tutari na Ngai wa Isiraeli. Tutingĩtooria tutari na Ngai wa Isiraeli. Tutingĩhota na tutari na Ngai wa Isiraeli. My God and my Father, we need you this morning. We need you this morning. We welcome you here. We welcome you here. We welcome you here. We welcome you here, Jehovah. We welcome you here, Holy Spirit of God. We welcome you here. Twagukaribithia haha Roho wa Ngai. Twagukaribithia ukikorwo hamwe na ithuĩ. Utuhegie na utubundithie. Utuonie njĩra. Gĩtunyite guoko. Gĩtuonie kũhoya. Tuhingũre matũ tũkwenda gũkũigua ũmũthĩ. Tũkwenda gũgwathĩkĩra. Thondeka ngoro ici Ngai witũ. Gĩtũtongorie na hinya waku. Twakwĩnyihĩria Mũrungu. We need you. Lord, we need you. Lord, we need you. We need you more than any other time. We need you more than yesterday. We need you more than this morning. We need you. We need you this hour. We need you this morning. Father, let your kingdom come.
Let your kingdom come. Lekereria hinya waku Ngai, lekereria thamaki waku Ngai, lekereria gukoroha gwaku Ngai, lekereria utugi waku Ngai rucine rwa umuthi. Njoo utamalaki baba yangu, njoo utamalaki mfalme, njoo utamalaki Mungu wa baraka, njoo utamalaki Mungu wa miungu, njoo utamalaki wede nasi, njoo utamalaki baba yangu. Karibu utamalaki roho zetu, talawa malaki kanisa lako, uko thamakira kanithoyo, thamakira goroshito, thamakira dugata ciaku, thamakira mwathani our bishops, thamaka Ngai witu, thamaka na hinya waku, leke twike wendi waku umuthi, leke twike wendi waku umuthi, leke thakame yaku hinya, ona kiugo gĩaku gĩa gũkinyanĩra, citherie kĩgongona gĩkĩ, mwaki wa Roho Mũtheru ũtuĩke wa gũtheria, ũtũtherie Jehova, twĩtĩkĩrĩkenewe rũciinĩ rwa ũmũthĩ, twagũthengerera Mũrungu, tũtikae gũconorithio, twarega njino cia ngoma, twarega njemo cia ngoma, twarega njambio cia ngoma, twarega gĩconoko kĩa ngoma, twarega mĩbango ya mũcukani, mathaga mothe ma kuzimu. Tunaikataa mipangilio ya mwovu shetani kinyume na mapenzi yako kuhusiana na ibada ya siku ya leo, na tunatangaza Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni mfalme, Yesu ni mwokozi, Yesu natawala. Tawala siku ya leo, ongoza ibada zetu, ongoza mahubiri, ongoza kukuabudu. As we intercede, we need you, we need your power, we need your grace. We welcome you here, we welcome you in our heart, we welcome you to rule, we welcome you to reign. Jesu Kristo we mwathani, Jesu Kristo we Ngai, we mũrĩithi mwega, mũrũibara mũnene, Ngai to hinya witũ, ũteithio witũ nĩwe. Baba tunakubariki, nalibariki jina lako, nambariki watu wako, nambariki kila kuaminiaye. Jesus, oh Jesus, we need you Jesus, we need you Jesus, we need you Jesus, we need you Jesus. Abararia ngoro yaku kuri Ngai, tiga kurora ucio ngi, tiga guthikiriria mathina, tiga guthikiriria moritu maria ogereire. Abararia ngoro yaku kuri Ngai. Ngai uyu ni munene, Ngai uyu ni munene, Ngai wa Israeli ni munene, ni akwamurite, ni akwendete. Ngai uyu ni mutugi, Ngai uyu ni kihoti, Ngai uyu wekaga maundu manene. Oh, he puts a new song, he puts a word of praise upon them who believe in him. In the name of Jesus, he strengthens the feeble, he strengthens the feeble, he gives hope to the hopeless. He is a God who never fails. He is our Jehovah, he is our Redeemer. Nekio turagweta Jehova, mũriũkia wa ngoro citũ, mũtwĩkĩri hinya mwerũ, Ngai wĩkaga magegania. Oh, somebody worship the Lord. Oh, harĩa hothe ũrĩ, gathĩrĩria Jehova, wĩrekererie Ngai. Mũtue mũrĩithi mwega, mũtue Ngai kĩhoti. Oh, he is our banner, a mighty man of war, a God of the same yesterday, today, and forever. He never fails, he never changes. He is our Savior, our God who never fails. Inua jina la Jehova, tumora kanua gaku rũcinĩ rwega. O harĩa hothe ũrĩ, nyitanĩra na kĩgongona gĩa Theophilus, nyitanĩra na ithuĩ twĩ njatha-inĩ, nyitanĩra na ithuĩ, gathĩrĩria Ngai wa Isiraeli, rekereria mabataro maku kwĩ Ngai, reke Ngai wiki agũthamakĩre. Tua Ngai mũrata waku gweta ũmũthĩ, wĩnyihĩrie Ngai, hera mehia maku, gathĩrĩria rĩtwa rĩa Jehova. Ngai witũ nĩ aiguaga, Ngai witũ aratwĩra tũmwĩte, Ngai witũ aratwĩra tũmũthengerere, aratwĩra twamwĩta nĩ egũtwĩtĩka.
aratwira negutuonia maundu manene maria matangimenyekane mundu, maria matari maiguo ni mundu, maria matari monwo ni mundu. Nimo ehariirie gwikira ake atheru, nimo ehariirie gwikira aria mamwitaga utuko na muthenya. Acio mamukayagira maihuritwo ni kwinyihia, acio mamukayagira maihuritwo ni muhera, acio mamukayagira maihurirwo ni wendo muingi ngoro. Oh my God, my Father, ndaguthaitha utuigue, ndaguthaitha igue mututhikiriria, ndaguthaitha uigue ng'ondu ciaku, ndaguthaitha uthikiririe ndungata ciaku igaguthaitha, ndaguthaithira ngombo cia wira waku. Baba yangu Mungu wangu, Baba yangu Mungu wangu, utuhurumie Mfalme, utawale siku ya leo, tawala ibada zetu Bwana. Jehova, ninakualika utawale in the name of Jesus, in the name of Jesus. Dhamaka, Jesu Dhamaka, Dhamaka, Jesu Dhamaka, O Dhamaki wa Sayuni, Molothi wa Juda. Dhamaka, Jesu Dhamaka, Dhamaka Jesu, Dhamaka Jesu, Dhamaka Jesu, Dhamaka, O Dhamaki wa Sayuni, Molothi wa Juda. Dhamaka Jesu, Dhamaka kaninaine oyo. Dhamaka Jesu, Dhamaka, Dhamaka Jesu, Dhamaka Jesu, Dhamaka, O Dhamaki wa Sayuni, Molothi wa Juda. Dhamaka Jesu, Dhamaka kala ineshito. Dhamaka Jesu, Dhamaka, Dhamaka Jesu, Dhamaka Jesu, Dhamaka, O Dhamaki wa Sayuni, Molothi wa Juda. Dhamaka Jesu, Dhamaka, Dhamaka mothe. Dhamaka Jesu, Dhamaka, Dhamaka mothe. Dhamaka Jesu, Dhamaka, O Dhamaki wa Sayuni, Molothi wa Juda. Dhamaka Jesu, Dhamaka, Dhamaka Jesu, Dhamaka, Jesu, Dhamaka, Dhamaka Jesu, Dhamaka, Jesu, Dhamaka, O Dhamaki wa Sayuni, Molothi wa Juda. Dhamaka Jesu, Dhamaka, Dhamaka Jesu, Dhamaka, Jesu, Dhamaka, Dhamaka
Dhamaka Yesu. Dhamaka Yesu. Dhamaka Yesu. Dhamaka Yesu. Dhamaka. Udhamaki wa Sayuni, Molodi wa Juda. Dhamaka Yesu. Mudhamaki wa dhamaki, dhamaka. Dhamaka rucini rwa umuthi kigongona githeru, dhamaka. Dhamaka ithe witũ, dhamaka. Hekaru-inĩ ĩno nĩwe twetereire mũthamaki wa thamaki ũthamake. Hekaru-inĩ ya ngoro citũ nĩwe twetereire ũthamake. Riathuri mbere yaku mũthamaki wa thamaki, twagũthaitha ũthamake. Tũrĩ atumia twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku, twagũthaitha kĩgongona gĩtheru ũthamake. Tũrĩ anake na airĩtu rũcinĩ rwa ũmũthĩ, Jesũ gatũrũme ke riri, twagũthaitha ũthamake thĩinĩ witũ Baba. Hai mwega na mwĩhokeku nĩ tondũ nĩ ũtwĩhokeire mũthenya ũyũ Mwathani. We watũma nduma ĩcoke na thutha, Ngai ithe witũ, na watwarĩria ũtheri waku mũthenya ũyũ mwerũ. Wekĩra ũndũ wa ũũgĩ waku Mwathani meciria-inĩ maitũ Jehova, nĩ tondũ nĩ kwamũra wamũrĩte mũthenya ũyũ wa kiumia mũtũũra muoyo, na nĩgetha tũthengagĩrĩre njĩra-inĩ ciaku Baba, nĩgetha tũgĩage na ũngano waku Mwathani thĩinĩ wa hema yaku ya gĩtũngano Jehova. Ithe witũ na ithuĩ nĩ tũnganire rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, na twagũthaitha ũthamake tu Ngai. Nĩ twagũthaitha ĩtĩkĩra gũkorwo hamwe na ithuĩ. Nĩ twagũthaitha ĩtĩkĩra gũthamakĩra ngoro ici citũ. Nĩ twagũthaitha ĩtĩkĩra gũtuĩka mũrĩithi witũ. Tũtongoria ũndũ-inĩ o wothe Jehova. Ũthamaki ũndũ-inĩ o wothe Jehova. Nĩ tondũ nĩ kwĩrirĩria twĩrirĩirie Ngai wakwa. Nĩ gũkũnyotera tũkũnyoteire wa mũthingu. Ngai wakwa Mwathani wakwa, tũhotithie Jehova, tũhotithie gatũrũme ke riri thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hoya ithenya rĩaku thĩinĩ wa ngoro citũ. Hoya ithenya rĩaku thĩinĩ wa meciria maitũ. Hoya ithenya rĩaku thĩinĩ wa mĩĩrĩ ĩno itũ Baba. Hai wakwa Mwathani wakwa, ũtũtherie na ũtheru waku Mwathani. Ũtũtherie na ũtheru waku gatũrũme. Ũtwamũre na rĩamũrana rĩa Roho waku mũtheru, na nĩgetha twagĩrĩre mbere-inĩ yaku Jehova, na nĩgetha twĩtĩkĩrĩke hema-inĩ yaku Mwathani mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Nĩ tondũ nĩ tũĩ ti kawaida gũkorwo nyũmba-inĩ yaku Jehova. Ngai wakwa no nĩ ũrĩ na gĩtũmi Mwathani. Nĩ tondũ Ngai wakwa Mwathani wakwa, ithuĩ nĩ gũkwĩrirĩria tũkwĩrirĩirie. Ndũkareke tũikare na ũmũndũ Baba. Ndũkareke twĩke na wendi wa ũmũndũ Mwathani. Ndũkareke tũkorwo haha nĩ tondũ wa ũmũndũ Mwathani. No reke Roho waku Jehova aingĩre thĩinĩ witũ, atuonie njĩra, atũkinyũkithie, atwarane hamwe na ithuĩ, atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tondũ wĩ Ngai kĩhoti wa maũndũ mothe. Sijaona kama wewe una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe
una nguvu namna hii, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Mungu wa mabwana, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili. Hakuna kama wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Mungu wetu leo, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana, unastahili kuabudiwa, unastahili. Morata wangai kuhunjia kiugoe gotarando wangai kohegiando wangai na kumomereria meterere wangai Theophilus ne morata wangai kuhunjia kiugoe gotarando wangai kohegiando wangai na kumomereria Theophilus TV, Morata wa Ngai. Jehovah no hota yore hinya moige hallelujah negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto monene waita niwende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negere
kiroiga gutire muti wambara uthondeketo iguru riakwa ukahotana mburu imbara nduira mbareno njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera Mwana wa ithe witũ tũcokerie Ngai ngatho tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũgima wa mwĩrĩ tũcokerie Ngai ngatho nĩ hinya wa gũka kĩgongona-inĩ tũcokerie Ngai ngatho nĩ gũkũhe thĩa tũcokerie Ngai ngatho nĩ gũkũhe magũrũ mena hinya ũgoka kĩgongona-inĩ ti kawaida ti kawaida ti kawaida ti kawaida onakorwo nĩ ũrarĩire ti kawaida gũkorwo nyũmba-inĩ ya Ngai ti kawaida kũhota gũtumũra kanua kwĩna mũndũ wĩ ICU ndarahota kwaria ndangiuga ona nĩ araigua ruo no we Ngai nĩ akũhete hinya nĩ akũhete mĩhũmũ tumũra kanua wĩre Ngai Ngai kĩgongona gĩtheru ndatia rĩtwa rĩaku Ngai ndagoca rĩtwa rĩaku Ngai nĩ mbara nene ũrũĩte nĩ ũhotani mũnene Mwathani Ngai ithe witũ gũkorwo ndĩ nyũmba-inĩ yaku ndagũtĩĩa mũno Mwathani ithenya-inĩ rĩrĩ Jehova ndaririkana arĩa mũthamaki wa thamaki maragerera ruo-inĩ Jehova na merirĩria ngoro ciao Jehova mũthenya wa ũmũthĩ nĩ makorwo kĩgongona-inĩ ndamaneana kũrĩ we Baba mathaithana magũthaithĩte Jehova wĩtĩkĩre kũmaiguĩra tho mahanie wĩtĩkĩre kũmaiguĩra tho maririkane Jehova Ngai ithe witũ ũrĩa warĩkanĩra na theru aku Mwathani we nĩ ũhingagia Jehova cerera aya me thibitarĩ-inĩ cerera me manyũmba aya maraigua ruo mĩĩrĩ aya me nyũmba nĩ tondũ wa kũremwo nĩ gũka nyũmba-inĩ yaku nĩ ruo rũrĩa me thĩinĩ wa ruo Jehova macerere tondũ wĩ mũnene macerere na ũhonio Ngai cerera na mũraika wa ũhonio Jehova cerera na mũraika wa ũhonio Ngai cerera na ndawa cia Roho
motheru onie andũ aku Jehova arĩa maranyotera kiugo gĩaku arĩa maranyotera gũgũtungata Ngai ũmahonie Jehova no ringaringe ngoro ciao Ithe witũ nĩgetha maikare tũroiganĩ wega na nĩkĩo tũroiganĩ wega mawĩko maku nĩ Jehova wĩ Ngai mũnene Ngai mũnene Jehova wĩ Ngai mũnene mawĩko maku nĩ manene Jehova wĩ Ngai mũnene wĩ Ngai mũnene Jehova wĩ Ngai mũnene mawĩko maku nĩ manene na nĩkĩo tũrakwambararia tũrakwambararia na nĩkĩo tũrakwambararia mawĩko maku nĩ manene na nĩkĩo tũroiganĩ wega tũroiganĩ wega na nĩkĩo tũroiganĩ wega mawĩko maku nĩ manene Jehova wĩ Ngai mũigua tha Ngai mũigua tha Jehova wĩ Ngai mũigua tha mawĩko maku nĩ manene Jehova wĩ Ngai mũigua tha wĩ Ngai mũigua tha Jehova wĩ Ngai mũigua tha mawĩko maku nĩ manene na nĩkĩo tũrakwambararia tũrakwambararia na nĩkĩo tũrakwambararia mawĩko maku nĩ manene na nĩkĩo tũroiganĩ wega tũroiganĩ wega na nĩkĩo tũroiganĩ wega mawĩko maku nĩ manene Jehova wĩ Ngai mũtugi wĩ Ngai mũtugi Jehova wĩ Ngai mũtugi mawĩko maku nĩ manene na nĩkĩo tũrakwambararia tũrakwambararia na nĩkĩo tũrakwambararia mawĩko maku nĩ manene Jehova wĩ Ngai mũigua tha Haleluya wĩ Ngai mũigua tha Jehova wĩ Ngai mũigua tha mawĩko maku nĩ manene na nĩkĩo tũroiganĩ wega tũroiganĩ wega na nĩkĩo tũroiganĩ wega maku nĩ manene wewe ni Mungu Amen Haleluya wewe ni Mungu Haleluya Jehova Jireh Amen Haleluya Jehova Jireh Oh El Shaddai Amen Haleluya Oh El Shaddai Amen Haleluya Oh unastahili Amen Haleluya unastahili Amen Haleluya Oh astahili Amen Haleluya Oh astahili Amen Haleluya Oh pokea sifa Amen Haleluya
ninakutukuza. Hallelujah. Oh, you are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. Oh, you are Yahweh, Baba. You are Yahweh. You are Yahweh, Alpha and Omega. Oh, you are Yahweh, Alpha and Omega. Oh, you are Yahweh. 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 You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh. You are Jireh. You are Jireh. You are Jireh. You are Jireh, Alpha and Omega. Oh, you are Jireh, Alpha and Omega. Oh, you are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. Oh, you are Yahweh, Mama. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh, Alpha and Omega. Oh, you are Yahweh, Alpha and Omega. oh, you are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh, Baba. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh, Mokozi. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. Oh, you are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh, Baba. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh, Alpha and Omega. Oh, you are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. Wewe ni Mungu mkuu. Wewe ni Mungu wa baraka. Wewe ni Mungu wetu. Tunakupenda Bwana. Tunakupenda mfalme mwema. Tunakupenda ewe kimbilio letu. Tunakupenda ewe mfalme wa amani. Hakuna aliye kama wewe, Mungu wa Israeli. Wewe ni Mungu wa rehema. Wewe ni Mungu wa ushindi. Wewe ni Mungu wetu. Hakuna kama wewe, Mungu wetu. Tuinametie mothio maito. Nikwenda wicirie undu umwe. Ati muthenya wa umuthi turugamite giikaro giki ti tondu wa kuhonoka, ti tondu wa uthingu na utheru uria wi thiini witu, tondu korwo ni uthingu Jesu Kristo ndangirakuire mutharabaini, korwo ni twagiriire Jesu Kristo ndangirakuire mutharabaini. Koguo twi haha tondu turi ehia na Ngai no aturekeire na tondu ni atuheire kanya muthenya wa umuthi
hihi kwĩ mũndũ ũratwĩrorera TV-inĩ tondũ mahĩndĩ make matingĩhota kũrũgama. Kwĩ mũndũ ũratwĩrorera online, hihi ona rĩngĩ ethĩ-inĩ karumu ehingĩire tondũ itũgũra rĩrĩa rĩ matingĩenda angĩmenyeka na thathayagia Ngai ũyũ tũthathayagia, nĩ hegũkorwo na thĩna. He mũndũ wĩ thimũ-inĩ akĩrorera ena ruo rũingĩ akĩũria narĩ korwo Ngai wahe kamweke ihinda ta rĩrĩ rĩkinye. No korwo he mũndũ wĩ TV-inĩ akomeire gĩtanda thibitarĩ ena ruo aroria narĩ korwo Ngai wahonia tu na kĩheo kĩrĩa ingĩkũhe nĩ gĩa gũgũtungataga. Nĩ ngwendaga tũrũgame ithenya-inĩ kũririkana ngoro ici, tũthaithanĩrĩre ngoro ici, Ngai amaririkane arĩa mohetwo cioho-inĩ cia mũcukani, arĩa mohetwo maruo-inĩ nĩ caitani. Ririkana ihoya rĩa ngwatanĩro nĩrĩo rĩratũmire Petero aume korokoro. Ihoya rĩa ngwatanĩro nĩrĩo rĩratũmire Roho Mũtheru aharũrũke aroka arohora Petero mĩnyororo arohetwo nayo, aratũma arangĩri makome, arahingũra mĩrango. Petero arauma mũhotani, arathiĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai kũrĩa andũ maranyitanĩire makĩhoya nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Petero. Ngai nĩ aratũmire Petero athiĩ nake arathi kũmagegia. Na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ kwaya gũkorwo na ũndũ wa kũrũgama ithenya-inĩ, kwĩna ngoro tũkũhutĩria, kwĩna ngoro tũgũkuhĩrĩria kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, kwĩna ngoro tũgwĩkĩra gĩkabũ-inĩ kĩa Jesu Kristo, kwĩna ngoro tũgwĩkĩra thĩinĩ wa mũgũnda wa Awa. Ithenya-inĩ rĩu no ngũthaithe we wĩ hau, rũgama ithenya-inĩ nĩ tondũ ũgima ũcio wa mwĩrĩ Ngai akũhete, nĩ tondũ wa mahĩndĩ maku nĩ marahota kũrũgama. Werwo rũgame, werwo turie maru ũgaturia maru, werwo tumũre kanua ũgatumũra kanua. Aria kiugo. Kwĩ mũndũ wĩ ICU ndangĩhota gũtumũra kanua ona uge ndĩraturwo nĩ hana. Kwĩ mũndũ wĩ ICU ona akĩrengagwo na tũhiũ ndangĩigua ruo, ndarabatara ona kũgandio. No we mũthenya wa ũmũthĩ nafsi ciaku ciothe nĩ iraruta wĩra. Rũgama ithenya-inĩ tũririkane andũ aya, Ngai amahotanĩre, Ngai amonekanĩre na arĩa me gĩboko-inĩ gĩa ithe witũ, tondũ na Ngai witũ nĩ ahũranaga gĩboko gĩake. Tũhere nĩ tondũ wao, Ngai amarekere na amaiguĩre tha. Oya ndagĩka ciaku iria Ngai egũgũteithia na nĩ ũkũrathimwo mũthenya wa ũmũthĩ. No wende Jesu korwo no wende no ninere mathĩna makwa mothe, korwo no wende Jesu korwo no wende na niĩ no hote kũhonia mangũma ya Jesu. Korwo no wende Jesu korwo no wende no ninere mathĩna makwa mothe, korwo no wende Jesu korwo no wende ona niĩ no hote kũhonia mangũma ya Jesu. Tumwe watũũraga thĩ mũrwaru mangu, rĩaiguire Mwathani nĩarahĩtũka akĩgũithia harĩwe agĩcoka akĩmwĩra mwathi korwo no wende no korwo no wende Jesu korwo no wende no ninere mathĩna makwa mothe, korwo no wende Jesu korwo no wende ona niĩ no hote kũhonia mangũma ya Jesu. Nake Mwathani Jesu rĩrĩa aiguire ciugo icio agĩtambũrũkia guoko
gululea mudusyo akimwila nideda uhone mangulele okahidaine kanyu akihona oluono wende Ani mego soka muoyo na ithuero cinero mothe ni tondu wagima twete wa mwiri ni tondu Ngai ithe witũ wa gũtwĩhokera mwĩrĩ ũrahota kwĩrũgamia Jehova ni tondu wa gũtwĩhokera Ngai Ngai ũgakamũtũra muoyo twambararia ndungata ciaku mbere yaku Mwathani Maria athuri Maria atumia anake na airĩtu aya maragerera ruo-inĩ rũrũ Jehova aya maragerera ruo-inĩ rwa gũikĩrĩrio aya maragerera ruo-inĩ rwa gĩboko gĩaku Jehova aya maragerera ruo-inĩ Ithe witũ rwa Ngai cia ndĩra iria mararongoragia Mwathani na nĩ makũiguĩte na nĩ marenda gũkwĩrira Jehova ũrogomana nao Mwathani ũrogomana nao mũthenya wa ũmũthĩ ũromaigua Jehova ũromaigua Ngai ũroigua kĩrĩro kĩao Mwathani nĩ tondũ wĩ mũtheru Ngai nĩ tondũ wĩ mũtheru Jehova nĩ tondũ wĩ mũtheru Ngai we ũrauga atĩ nĩwe ũĩ mũtambũrũko wa matu we nĩwe ũĩ Ngai ithe witũ mũtambũrũko wa matu maya Jehova kũrĩa ngoro ici irĩ Mwathani ona angĩkorwo me ibarĩ-inĩ ona angĩkorwo me nyũmba-inĩ makĩrorera TV ona angĩkorwo me thĩinĩ wa online matũũra muoyo magĩtwĩrorera kũhĩtũkĩra laptop ciao arĩa angĩ magĩtwĩrorera kũhĩtũkĩra thimũ Ngai wakwa maririkane ona arĩa twĩnao gĩikaro gĩkĩ Jehova na mena andũ matigĩte mathibitarĩ-inĩ mena andũ matigĩte nyũmba ciao Ngai wakwa mũtũũra muoyo ithe wa kĩgongona we ũrakuire mũtharaba-inĩ ithe witũ ũrahũrirwo iboko nĩgetha tũninagĩrwo ruo Jehova kĩgongona gĩtheru ũrahũrirwo iboko Mwathani mũthenya barigici Jehova nĩgetha tũhonage Mwathani ndaria hinya waku Jehova ndaria hinya waku Mwathani ndaria hinya waku rĩera-inĩ rĩrĩ Ngai ndaria hinya waku rĩera-inĩ rĩrĩ Ngai ndaria hinya waku rĩera-inĩ rĩrĩ Jehova twaria hinya waku rĩera-inĩ rĩrĩ Mwathani twaria hinya waku rĩera-inĩ rĩrĩ Jehova twaria hinya waku rĩera-inĩ rĩrĩ Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tondũ wĩ Ngai kĩhoti wa maũndũ mothe ithuĩ Ngai ithe witũ twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai twehitha thakame-inĩ yaku Jesũ maũru maya matikaume thĩinĩ wa andũ aya Jehova matũcokerere Mwathani kuona rĩrĩa ũrahonokirie ndungata yaku ĩrĩa ĩratũire makaburi-inĩ ithe witũ wamũkũra ruo-inĩ wamũkũra mathĩna-inĩ wamũkũra ruo-inĩ rwa mwĩrĩ wake ndaimono ici ireciririe nĩikwenda handũ ha gũikara na irakuoya reke maingĩre cingĩre ngoro-inĩ hawa mũthingu ithuĩ tũtigũtuĩka ngũrwe mũthenya wa ũmũthĩ
tugetekere Saitani acokererie hinya wake na kũrĩ ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twegitĩra na thakame ya Jesũ Kristo, twehitha rungu rwa mathagu maku Ngai harĩa tũtangĩoneka, ithuĩ na bamĩrĩ citũ, ithuĩ na ciana citũ, ndungata ciaku cia kĩroho iria wĩrekereirie kĩgongona gĩkĩ. Archbishop John Gĩthirĩ, Reverend Lecho Wangari, ithe witũ me moko-inĩ maku, Pastor Lucie moko-inĩ maku, Pastor Gathiĩ moko-inĩ maku, Pastor Regina moko-inĩ maku, Pastor Mwaye guoko-inĩ gwaku, ndungata cia athuri, anake na airĩtu ona atumia kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, aya matikuoneka nĩ Saitani, Saitani ndakwĩrĩhĩria nao, Saitani ndakwĩrĩhĩria nao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunajiweka mikononi mwako mfalme wa amani. Twaria rũirigo rwaku Mwathani, twaria hinya waku Ngai, twaria ũthamaki waku igũrũ rĩ mĩtũrĩre itũ, igũrũ rĩ bamĩrĩ citũ, igũrũ rĩ arĩa twĩtanĩtio nao, igũrũ rĩ ndungata ciaku Mwathani, twaria hinya na ũhotani waku katika jina la Yesu. Uinuliwe milele, uabudiwe milele. Hakuna aliye na uwezo kama wako Bwana. Wewe ni Mungu wa baraka, wewe ni Mungu wa ushindi. Kapiganie watu wako mfalme wa amani, kawaonekanie Bwana. Nyesha mvua wako mfalme wa amani, nyesha mvua wako mfalme wa amani katika mioyo yetu Bwana, katika jina la Yesu tunakuinua tukisema wewe ni Mungu. Twahitha kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku Mwathani, twahitha kĩgongona gĩkĩ Jehova thakame-inĩ yaku Jesu, twahitha kĩgongona gĩkĩ mũtũra muoyo hinya-inĩ waku mũtũra muoyo. Saitani ndekuona kamweke igũrũ rĩ kĩgongona gĩkĩ, Saitani ndarĩ na hinya igũrũ na kĩgongona gĩkĩ. Ũthamaki wa Saitani twaũharagania wothe, twaũkĩrĩra wothe, twauga nĩ mũhote, twauga ndarĩ na hinya, twauga ndarĩ na hinya. Saitani wĩ mũhote, Saitani wĩ mũtorie, Saitani wĩ mũthiru, Saitani wĩ rungu rwa magũrũ maitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, katika jina la Yesu. Wĩ mũtheru Ngai, wĩ mwega, wĩ mwega Jesũ, wĩ mwega, wĩ mwega Jesũ, wĩ mwega, wĩ mwega, wĩ mwega Jesũ, wĩ mwega, wĩ mwega Jesũ, wĩ mwega, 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 wĩ mwega Jesũ, twakwambararia wĩ mwega, wĩ mwega Jesũ, wĩ mwega, wĩ mwega, wĩ mwega Jesũ, wĩ mwega, wĩ mwega, wĩ mwega Jesũ, wĩ mwega, wĩ mwega, wĩ mwega Jesũ, twagũthathaya wĩ mwega, wĩ mwega Jesũ, wĩ mwega, wĩ mwega, wĩ mwega Jesũ, wĩ mwega, wĩ mwega, wĩ mwega Jesũ, wĩ mwega, wĩ mwega, wĩ mwega Jesũ, twakwenyiria wĩ mwega, wĩ mwega Jesũ, wĩ mwega, wĩ mwega, wĩ mwega Jesũ, wĩ mwega, wĩ mwega, wĩ mwega Jesũ, wĩ mwega, wĩ
mwega, wi mwega Jesu, wi mwega, wi mwega, wi mwega Jesu, wi mwega, wi mwega, wi mwega Jesu, wi mwega, wi mwega, wi mwega Jesu, twakwambararia wi mwega, wi mwega Jesu, wi mwega, wi mwega, wi mwega Jesu, wi mwega, wi mwega, wi mwega Jesu, wi mwega, wi mwega, wi mwega Jesu, ngoro-inĩ citũ wi mwega, wi mwega Jesu, wi mwega, wi mwega, wi mwega Jesu, wi mwega, wi mwega Jesu, wi mwega, wi mwega Jesu. We mwega Jesu. We mwega kigongona kia matu. We mwega muthamaki wa riri. We mwega munene wa nene. Turaiga we mwega tondu ni utucamithitie wega waku. Twaguthaitha muthenya wa umuthi. Tugigucokagiria ngatho kigongona kia matu-ini ni tondu wa ihinda riu wakorwo wina ithuĩ mwathani. Rathima ũtungata ũrĩa wothe watungatwo Ngai. Hitha Pastor Irũngũ moko-inĩ maku, mũirigĩre na rũirigo rwega. Hitha Pastor Gathu moko-inĩ maku, mũirigĩre na rũirigo rwega. Hitha Pastor Mwai moko-inĩ maku, mũirigĩre na rũirigo rwega. Hitha ndungata ciaku mwathani, mairigĩre na rũirigo rwega. Arĩa makinyire nyũmba yaku tene, arĩa maratungata kĩgongona kĩa matu na utungata o wothe wa thaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo kwambararia munene wa nene ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno ndagũthaitha kĩgongona kĩa matu-inĩ tĩkĩre tu munene wa nene gũtũma mũraika waku Baba ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno tũpenye mĩciĩ-inĩ itũ tondũ nĩ watheria kĩgongona nĩ watheria ndungata ciaku ni watheria wera waku mũraika atuhotithie Baba gũpenya mĩciĩ-inĩ itũ tũingĩre mariko-inĩ maitũ tũingĩre metha-inĩ citũ tũingĩre bedroom-inĩ citũ tũingĩre marĩrĩ-inĩ maitũ awa mũthingu marĩrĩ ma matherio nĩwe kĩgongona andũ aku matigage kũrota matũhũhũ andũ aku matige gũtitikithio mĩrigo andũ aku matige gũtwarwo kũndũ na kũndũ mwathani kuria gutagĩrĩire ĩtĩkĩra kĩgongona kĩa matu-inĩ kũharũrũkia hinya ũyũ nĩ gũgũthaitha Ngai nĩ gũgũthaitha mwathani nĩ gũgũthaitha kĩgongona ũratwĩrire ũrĩa twahoya nĩguo tũheaga ĩkĩra ciugo harĩ o mũndũ mwathani nĩwe ũĩ kĩrĩa kĩmũkoraga ũtukũ rĩrĩa akomete awa mũthingu kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ kiugo gĩaku gĩtwĩraga Baba atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ makomete mũthamaki wa thamaki nĩguo hingũraga andũ matũka marĩria thĩinĩ wa Ayubu 33 waragia rĩa mbere rĩa kerĩ na rĩa gatatũ andũ magakũrũmbũiya mwathani ihinda rĩu andũ makomete mwathani maandĩko manjĩraga noguo nyamũ ciũrũraga mwathani iria ithiaga ũtukũ mũthamaki ũtukũ nĩ wa nyamũ mwathani Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo ndiũĩ nĩ atĩa kũrĩ nĩ atĩa gũthiĩte Baba gũkagĩa na ihinda nyamũ ici igapenya marĩrĩ-inĩ ma andũ aku ndagũthaitha mũno kĩgongona kĩa matu-inĩ ndagũthaitha mũno mũthamaki wa thamaki ndagũthaitha mũno mũrĩithi mũnene ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno tũharũrũkĩrie hinya mũtheru tũharũrũkĩrie hinya mũnene ũpenye mĩciĩ-inĩ itũ ĩciĩno etherio Ngai wa Isiraeli tondũ ona watũthereria twĩ kĩgongona-inĩ twainũka tũgũcoka gĩko-inĩ
we urutaga kindu kiria gigiko kindu githeru hari kindu gigiko ututuite atheru nyumba-ini yaku mwathani uturutite hari giko Ngai ikira ciugo kanua-ini ka umwe Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theru muno muthamaki wa thayo kigongona githeru kigongona kia matu-ini tuhana o ta irigo muthamaki wa thamaki Theophilus TV, Murata wa Ngai. Inde gutiri uhuroko twathie itanda-ini turona maundu matiganite o mundu wa Israeli Jehova Ngai we niwe uwi kiria kibatara waku mwathani ni turi na mandiko thiini wa Thaburi ya 91 Ngai ugaga uria uturaga uhithite uhitho-ini waku wewe iguru muno arikaraga kigunya-ini giaku we mwene hinya njoya ciaku cia migiko nicio ire mugitagia uri mugitagira baba witu Jehova Ngai waku uri muirigagira utuko na muthenya baba uraiga na kiugo kiu gia Thaburi 91 ati mirimu iri icerangaga utuko Ngai we niwe ugitagira andu aku kuma hariwe Baba rekona itanda cia andu aku itire thayo Baba rekona itanda icitire na kihuroko Ngai rekona Baba witu Jehova Ngai uri andu aku maragerera morito morito-ini maingi kigongona kia matu-ini mere no ni hekaru yaku Ngai wa Israeli ututhondekagira itanda cia gutukua utuko mwathani tondu no hari na itanda iria itukuaga muthenya igitwerekeria uthamaki-ini waku igitwerekeria utungata-ini waku Ngai wa Israeli nacio itanda ici itukuaga utuko Jehova twaguthaitha citherie mwathani theria miti iria yakite itanda ici Baba theria Ngai wa matu-ini ikondora iria ikuaga andu aku utuko muthamaki wa thamaki theria Baba nindaguthaitha muthamaki twoya kuona ta twi thayo-ini tutire thayo-ini ni tondu roho moru nwanete mweke Baba nigetha onine andu aku kahora kahora mwathani gutekumenyekana kigongona kia matu-ini andu aku magiaga thayo riria moka nyumba-ini yaku magicoka kuma moragia twathie nako ni tondu thayo gutire mwathani Ngai wa Israeli utheragia no gatheria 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 thiini wa ritwa ria Jesu Kristo
ithe witũ wa matu-inĩ cikaro-inĩ citũ mwathani nĩcio tũtũraga mahinda marĩa maingĩ nyũmba-inĩ yaku tũgomanaga mũthenya wa kiumia ũrĩa wathanĩte andũ magomane nyũmba-inĩ yaku no Ngai ithe witũ mahinda maingĩ nĩ marĩa tũkoragwo cikaro-inĩ baba twage gũthaitha Ngai ithe witũ wa matu-inĩ tondũ rĩrĩ nĩ ithandũkũ rĩa ũira tondũ rĩrĩ nĩ ithandũkũ rĩaku rĩkuagwo nĩ nyũmba ici mwathani nyũmba ingĩ tũikaraga Ngai wakwa ciakĩtwo mĩthingi-inĩ ya hoi mĩhianano nyũmba ingĩ ciakĩtwo mĩthingi-inĩ ya aragi nyũmba ingĩ ciakĩtwo mĩthingi-inĩ mũthamaki wa thamaki ya andũ arĩa marongoragia Ngai ng'eni ya andũ arĩa matakwendete mageciria mũthamaki wa thamaki mekũnyua ciana ciaku thakame kahora kahora magacoka makehitha makora maroho maya mahanĩte o ta ngũngũni ĩrĩa ĩhithaga ĩgoka ĩkanyua thakame ĩgacoka ĩkehitha ĩgateng'era ndĩngĩoneka maroho maya mwathani wa athani nĩ mũtwaregana namo ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno kĩgongona kĩa matu-inĩ tondũ we nĩwe wĩ wĩra-inĩ we nĩwe ũrathamaka mũthenya wa ũmũthĩ nĩwe ũrathamaka kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩwe ũrathamaka kĩgongona kĩa riri nĩwe ũrathamaka igũrũ na ũrathamaka gũkũ thĩ nĩtwakwambararia nĩtwagũtĩĩa nĩtwagũcokeria ngatho awa mũthingu o mũndũ nĩakwĩra kĩrĩa kĩmũkoraga mwathani gĩikaro-inĩ gĩake ndagũthaitha baba ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku mwathani njĩtĩkĩrĩtio na hetwo rũtha kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ Bishop Rachel Wangarĩ mwathani nĩ ya Bishop John Gĩthirĩ mũthamaki ti kwagĩrĩra Ngai ti kwagĩrĩra Mũrungu ti kwagĩrĩra kĩgongona kĩa matu-inĩ andũ aya maikarĩte thĩ na aya marĩ haha baba nĩgetha thaithane igũrũ rĩao nĩ athingu kũngĩra mũthamaki nĩ athingu kũngĩra Mũrungu andũ aya nĩ athingu kũngĩra baba ti ũthingu ũtũmĩte ndũgame haha ti kwagĩrĩra kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tha cia matu-inĩ iria ũnjiguĩrĩire na tondũ twahoya twĩ ngwatanĩro o mũndũ nĩ atumũra kanua gake agũthaitha na kũhoya Ngai wa matu-inĩ igũrũ rĩa cikaro iria tũhete ndagĩgũthaitha nawe mwathani wĩ igũrũ mũno matu-inĩ gwaku wĩtĩkĩre kũigua Ngai igua ihoya rĩrĩ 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 Ngai kwambia rĩu gũthiĩ na mbere andũ aku magĩe thayũ itanda-inĩ andũ aku magĩe thayũ meciria-inĩ andũ aku magĩe thayũ mawĩra-inĩ mao Ngai nĩtwagũthaitha tondũ nĩ ũthaithagwo na ũgathaithĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twacokia ngatho nĩ ihinda rĩu watũhe rĩa gũthathaiya twacokia ngatho nĩ ihinda rĩu watũhe rĩa gũkũhoya mwathani twacokia ngatho nĩ ihinda rĩu rĩa gũtũhe tũrũgame mbere-inĩ yaku mwathani tũtinogete nĩ kũrũgama harĩ we tondũ nĩwe wĩkĩraga magũrũ maitũ mũrurumo wĩkĩraga magũrũ maitũ hinya thengio baba tondũ na mũraika ũrĩa wĩ hinya mũno wa gũtungata Ngai nĩ ũtũrekereirie mwathani tũtungate nake Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twakũhoya mwathani twakwĩnyihĩria twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho amen hũrĩrai Jesu itũrũhe haleluya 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 kei tũikare thĩ tũgĩkenagĩra Ngai witũ tũkenaga tondũ nĩ atũkenagia ngũtonyera ihingo ciake ndĩna ngatho ngoro-inĩ nja-inĩ ciake ndĩna ngatho ngiuga ũyũ nĩ mũthenya mwathani aharĩirie ngĩkenaga tondũ nĩangenetie nĩangenetie haleluya nĩangenetie
ngikenaga tondu niangenetie. Maandiko mangenagia thĩinĩ wa Thaburi makiuga tonyerai hingo cia Ngai mwĩna ngatho, mũgĩcokagia ngatho mũkĩmũkũngũyagia, mũkĩmũinagĩra nyĩmbo nĩ tondũ wa maandĩko mega. Wega ũrĩa Ngai atwĩkĩire nĩ mĩcitũ itingĩhota gũtarĩria, ona itingĩhota kuga. Ngetwo mũtungatĩri Njoki, ngahonokio nĩ Mwathani nĩ kũiguĩrwo tha, ngendwo makĩria, ngaheo tha, ngarehwo nyũmba-inĩ yake, na igũrũ rĩa ũguo akanyitithania nawe we mwana wa Ngai, agakũruta mũrĩmo ũrĩa, akanduta mũrĩmo ũyũ ũngĩ. Thĩinĩ wa Jeremaya akauga, Jeremaya 3:15, akũrutira guthini gathigathini ithũĩro na irathĩro, agĩcoka agĩtũcokanĩrĩria hamwe, agĩtwamũrĩra arĩithia arĩa moimĩranĩtie ngoro nake, nĩgetha matũrĩithagie na ũgĩ na ũmenyi wa maũndũ. Ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ Mwathani. Ngaigua ndĩ mwagĩte mũno tondũ nĩma tũtikĩrĩgaine kuona ngagoca Ngai mũno ndĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Ngenyihia mũno korwo ndetĩkĩrĩka nĩ inyuĩ arĩa me thutha no makuhĩrĩrie na gũkũ mbere, tũiyũrie itĩ iria igũkũ mbere, nĩgetha arĩa megũka moke magĩkindĩraga na kũu thutha. Na gwathĩka nĩ igai, Ngai amũrathime. Mũndũ wathĩka Ngai amũrathime, tondũ gwathĩka nĩ kĩheo kĩerũ. Gwathĩka nĩ igai, Ngai amũrathime. Ngai arathime athuri, Ngai arathime anake, Ngai arathime airĩtu, Ngai arathime atumia, Ngai arathime ciana cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu. Ngakena nĩ kuonanio na inyuĩ hĩndĩ ĩngĩ nĩ Ngai mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Tũkaga nyũmba-inĩ ya Ngai atũrute kũmũthaitha, atũrute kũmũthathaiya. Mũini wa rwĩmbo arainire, arangenia, araina araiga atĩrĩrĩ, ũhoyagwo atĩa Ngai, nĩ ndĩrenda gũkũhoya. Ũhoyagwo atĩa Ngai, nĩ ndĩrenda gũkũhoya. Ũthaithagwo atĩa Ngai, nĩ ndĩrenda gũgũthaitha. Ũthaithagwo atĩa Ngai, nĩ ndĩrenda gũgũthaitha. Wĩnyihagĩria atĩa Ngai, nĩ ndĩrenda kwĩnyihia. Wĩnyihagĩria atĩa Ngai, nĩ ndĩrenda gũkwĩnyihĩria. Amen. Ngai tu agatwenda, agatũiguĩra tha, atũrute ũrĩa tũrĩ mwĩnyihagĩria na ũrĩa tũrĩ mũthaithaga. Nĩ kwenda tũhumbũrie maandĩko thĩinĩ wa Thaburi ya 107. Thaburi 107, 107. Nĩtwakinya hau. Namba cia gũtara nĩ 728 kwambia mũraini wa mbere. Ĩgĩcokeriai Jehova ngatho tondũ nĩ mwega, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Cokeriai Jehova ngatho tondũ nĩ mwega, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Ngai ũrĩa twĩrĩirwo na Ngai ũrĩa tũheagwo ũhoro wake nĩ mwega. Ona hĩndĩ ĩrĩa twĩ moritũ-inĩ Ngai ũyũ nĩ mwega, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Kwoguo atũtuga ndatũtugaga gwa kahinda,
ndatutugaga manuthu ndatutugaga Jumatatu keri tugakorwo tutire no tugi. Utugi wa Ngai ni wa tene na tene. Koro ndaiguo kana koro ndetikirika ingenda Roho Mutheru ataure uhoro uyu, ataure ciugo ici. Utugi wa Ngai tondu utugi wake ri ni wa tene na tene. Utugi ti wa kahinda. Cokeria Jehova Ngai ngatho tondu utugi wake ni wa tene na tene. Hindi ria ndi thina-ini ti kuga ati utugi wa Ngai ti wa tene na tene. Ni tondu ni twirutaga na tukonererio nginya hindi ria riua ria ratha. Rucini guoka riua ni gukaga kindu gitagwo itu. Itu riu rioka riahumbira riua ti kuga riua ritire kuo. Koguo hindi ria morito kana mathina matuingihira kana matukorerera ta andu ti kuga utugi wa Ngai nduri hamwe na ithui. Utugi wa Ngai ni wa tene na tene. No utugi wa Ngai ukoragwo wa tene na tene kuringana na maandiko thiini wa 2 Kings 7 iria yaragia uhoro wa andu ana aria mari na mago. Hindi ria andu aya matari na mago utugi wa Ngai ni mawonaga menaguo na ni makinyire handu makigeo ni mago. Undu uria ukenagia ngoro yakwa ni tondu Israeli mundu angianyitirwo ni mago ohagiririo ciegamba, yani kana cietagwa teithia twainaga aria tukiina nyimbo cia cukuru cia utamaduni iria ciaturagwo na nyota igakonjwo wega uguo ikohererio maguru. Koguo ona aria angi makiina uguo wagambia kuguru uguo ni kuragamba mohagiririo nyamu icio mohererio magacoka makaingatwo magateo nja ya itura mateo makeherio kuri andu na andu acio mathiaga magathie makiugaga ndina ngoki nigetha mundu uria ungikorwo akuhiriirie akora na akehera matigacemanie na mundu uyu tondu ni muikate kuri andu tondu ni ageo ni magu. Mungiririkana maandiko hindi ria Miriam na Haroni marireire Musa, Miriam akihorwo na magu ni Jehova we mwenyewe tondu Ngai erire Musa ikoroka na ihenya muno na wire Miriam na Haroni tucemanie thiini wa nyumba yakwa. Ngai okire na marakara maingi muno akiuga Miriam ni marireire ndungata yake. Miriam ahorwo ni magu mamuhithire tondu mundu aikaraga thikũ 7 akihoerwo nigetha athaithirwo Ngai. Magu mau mamweherera agacokio kuri andu. Miriam aigirwo kando, andu acio makiamba hema hau matiakinyukirie nginya hindi ria Miriam ahonire magu. Andu aya magu manirira oguo mathie makiuga ndina ngoki he handu mahathire magikinya makiuga twakinya na mumenye kiugo ni utugi wa Ngai ti wa kahinda ni wa tene na tene. Andu aya mathie magikorwo ni ana na kwindo ngiakirwarire mago we wiki uteo we wiki haha mari na munyaka tondu ni mahinga andu ana ni mekumaniriria. Ngaragu igikorwo icacite muno toria thaici kwina ngaragu ya kiugo kia Ngai na hindi ria ngaragu yacacire muno meranire atiriri makiaraniria twaikara haha no tugukua tondu twina mago no tugukua ona twaimagara no tugukua. Wega ni ate ni tukuire haha kana ni tumagare makirana ni tuthie tumagare. Ngai atuneana twakua no wega handu ha guikara handu hariku hindi ria kiugo kia Ngai kiaiga ucokerie ngatho tondu tugi Ngai ngatho tondu tugi wake ni wa tene na tene. Uramucokeria ngatho ni undu wa tugi ucio ukaheo ihinda ria gutua matua ria kuga ndaikaro njikarite no nguragwo ni mehia, ndaikaro njikarite
no ngoninwo nĩ kĩhumo gĩakwa ndaikara haha njikarĩte mango maya no mekũnina ukaheo ihinda tondu tugi wa Ngai nĩ wa tene na tene otue matua uge nĩ kumagara ngumagara Ngai enda kũhonokia tondu ciugo icio nĩ ciahũthĩrirwo nĩ Shadrach, Meshach na Abednego rĩrĩa maikirio mwaki-inĩ meragwo mainamĩrĩre Ngai ng'eni makaiga tũtingĩmĩinamĩrĩra ona Ngai ũyũ aiga ndegũtũhonokia tũtirĩ hĩndĩ tũrĩinamĩrĩra Ngai ng'eni koguo matua mega na marũmu marĩa ngoro ya mũndũ ĩtuaga nĩmo matũmaga ũtugi wa Ngai ũkorwo kana ũhane tarĩ rwĩmbo ũtugi ũyũ wa tene na tene tondu matua marĩa tũgũtua nĩmo megũtũkinyia ũtugi-inĩ wake mũini wa rwĩmbo akĩina akiuga ũtugi wa magegania nĩ wahonokirie rĩrĩa ndarĩ mũtumumu ngĩhingũka maitho ũtugi wa magegania nĩguo wanyonereirie njĩra ĩrĩa ndĩrĩgeraga ũtugi wa magegania nĩguo watũmire ibuku rĩrĩ rĩtuĩke gĩcicio gĩakwa gĩa kwĩroraga maathani ma Ngai thĩinĩ wa Thama 20 magakorwo nĩ mũthabuni wa gũthambia gĩikaro gĩkĩ kĩheanĩtwo nĩ Ngai gĩgakũmbanio na ndaka tondu wa ũrĩa onire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ agĩgĩcaĩra agĩkĩiguĩra tha akĩrekia mũrũ wake wa mũmwe nĩgetha mũndũ ũrĩa ũmwĩhokete ndakanore no agĩe na muoyo wa tene na tene andũ aya hĩndĩ ĩrĩa maimagarire magĩthi makiugaga ndĩna ng'ũki ũmenye mũgambo wa mũndũ ũmwe akiuga ena ng'ũki na aya nĩ andũ ana ĩyo nĩ mĩgambo ĩna njingiri kana ciĩgamba ici ũmenye nĩ ciĩgamba mongo mohetwo magũrũ merĩ icio nĩ ciĩgamba 8 koguo rĩrĩa maimagarire itarĩ ya Suriata rĩkĩigua mũrurumo ũcio tũtirĩ twawũigua ũcio nĩ mũrurumo wa ngari cia ita mũthamaki wa Isiraeli nĩ atũhakanĩrĩire kũrĩ athamaki arĩa angĩ nĩgetha tũkorererwo na momlithe makiumagara makĩũra magĩtiga indo ciao andũ aya magĩthiĩ makĩrĩa makĩoya mbia makĩrĩa irio magĩka makĩrana tũtireka wega nĩ tumagare tũkaheane ndũmĩrĩri ĩno kũrĩ arĩ na ariũ a ithe witũ onogo nĩ tũingatĩtwo nĩ ũndũ wa mangũ na kuoguo mũndũ wa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ ng'ũki ĩrĩa we nayo mango marĩa we namo mangĩ nĩ gwĩkora twekorire twatikithirio nĩ aciari aitũ tondu na kũu ũguo na kũu kabere tũtiũĩ marongoragia Ngai irĩkũ tũtiũĩ mahoyaga kĩ tũtiũĩ maugaga atĩa tũtiũĩ maragia ciugo irĩkũ kũu na kũu maũndũ macio ng'ũki icio citũraga itumĩte thutha twathi twahana ta tũraumĩra hanini ũguo cigoka igatuma thutha angorwo nĩ mĩario yaririo atĩ kwanyu gũtingĩrũgama gakari kwanyu we ndũngĩgĩa mwĩrĩ mwega yani ng'ũki ici ndĩraciaria ũguo tondu o mũndũ nĩoĩ ng'ũki ĩrĩa ĩgwake o mũndũ nĩoĩ kĩrĩa kĩmumaga thutha ĩtĩkĩra Roho Mũtheru akuohe ciĩgamba ici tiga kũigua thoni atĩ woka haha ũgatuaga wĩ mwega mũno na wĩ mũthingu mũno wĩtĩkĩre tu Roho Mũtheru akuohe ciĩgamba ici wĩtĩkĩre tu tondu nĩ ng'ũki wĩ nayo ndũkae gũkira tondu na mũndũ ũrĩa gwĩtwo Batimayo athire akĩanagĩrĩra akaigaga Jesu mũrũ wa Daudi honia Jesu mũrũ wa Daudi Jesu ndamakaga andũ maraiga atĩa nĩ kwanĩrĩra gwake koguo nawe nĩ ũndũ wa kũmenya atĩ ihoha rĩaku harĩa rĩrĩ rĩingĩte gũtũ-inĩ ona ndũngĩigua mũgambo wa Ngai ndũkaigue thĩna ũkiuga wĩna ng'ũki Roho Mũtheru wa Ngai agĩgũtongoria agĩkuonereria kuga kũu wĩna ng'ũki ciĩgamba icio ũgũthiĩ ũkĩgambagia ũguo nĩcio igũtũma thũ ciaku kana kĩhumo gĩaku kĩigue mũrurumo wa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru
ukorea utonga waku haria ugwetereire o haria wigeirwo tondu mundu ena kiria igeirwo ni Ngai ukore wega wa Ngai haria wigeirwo ni undu wa kwaga kuigua thoni ni undu wa kwaga kuigua thina ni tondu na mutumia uyu raturaga uraga miaka 18 kiugo kia Ngai gitwiraga ati athiaga agathie nginya kwago aganina mbia ciake nigetha atonio itumiro no ndaigana kuhona indo ciake ciathirire na agitigwo no kura araura hakinyire handu akiuga riu nie ngogiginyana tu na ne njui ndina mandiko thiini wa maundu ma Arabi ndina mandiko macio mothe ati mundu wina thahu kana mundu wina ihinda riake ria mweri ndangehutiriria mundu tondu agirirwo guikara mugiro miaka thiko 7 no augire nie ndikuhitha ringi thundo yakwa kana ndikuhitha ringi wonje wakwa ni kwanirira riria hutia gicuri kia Jesu Kristo no kuhona ahonire thahu ucio wothe ukimuma ugicokerera Jesu Kristo ndangiakinyukirie hau tondu ni anyitwo ni thahu tondu ucio niguo wari watho ibuku-ini ria Musa maundu-ini ma Arawi maundu-ini ma gucokerithia mathani ucio niguo wari watho ati mundu ena ihinda riake ria mweri ndakanehutiririe ona ndakanaingire koguo Jesu witu atigwa na thahu ucio na akigua ni hari mundu wahutia tondu ni ndaigua kindu kia nyuma na ucio ni ahonire koguo tutikaigue thina hindi ria maria matuhigiaga hindi ria maria maturituhagira tutikaigue thina tugikaira Jesu uyu ona kana tugage guku no kuhoya twiragwo tuhoya mahoya maya nimo mararingana na ikaya ria ugukaira Jesu Kristo muru wa Ngai nigetha mugambo uyu umukinyirire iguru muno nigetha matu-ini akuiguire tha akuharorokerie hinya wa mwanya gutari mundu we no menyaga uhoro wa hinya ucio uria utari no Ngai we mwenyewe niwe uwi akuharorokerie na akunengere aguthambia gutheria kwamure akunyitithia kiria eranire na undu wa Jesu Kristo Paulo akiuga thiini wa maandiko ma Roma ati ndengeraga ihenya riri na nigetha ndinyitire kiria ndanyiteirwo ni Kristo koguo tikonyita kiria ndanyiteirwo ni Kristo oguo gutari ihenya ndiratengera oguo ndikarite thi oguo koguo ni kabanga yange tuteithia kabanga yange tuiguira tha igicokerie Jehova Ngai ngatho tondu utugi wake ni wa tene na tene cokerie Jehova Ngai ngatho tondu utugi wake ni wa tene na tene utugi wa Ngai witu ni wa tene na tene utugi wa Ngai witu ni wa tene na tene utugi wa Ngai witu ni wa tene na tene ukira we moko maku na iguru ucokerie Ngai ngatho ni tondu wa utugi wake ucio wa tene na tene atugithiaga na mbere twagutia muno muthamaki wa thamaki twagucokeria ngatho kigongona kia matu-ini twagutia muno muthamaki wa thamaki tondu utugi waku ni wa tene na tene muriithi mwega twi mbere-ini yaku twi nja-ini ciaku muthenya uyu wa umuthi tukiririria kuigua kuma kuri we Baba tukiririria kuihurirwo niwe kigongona kia matu-ini tukiririria guteithũranio kuma kuri ndwira na nyamu iria njoru mwathani iria igwemaga mĩoyo itu na meciria maitu tukiririria utugi waku Ngai wa matu-ini ututhamakire riu nginya tene na tene kigongona kia matu-ini nikio turakuririra twi nyumba-ini yaku Ngai tugigucokeria ngatho muthamaki wa thamaki amukira ngatho ici kigongona kia matu-ini amukira ngatho ici kigongona kia riri amukira ngatho ici kigongona kia uthingu amukira ngatho ici kigongona kia riri tondu utugi waku ni wa tene na tene mwathani tutioyo utugi niki tutioyo utugi niki Baba tutioyo utugi niki no muthenya wa umuthi tutaurire Ngai wa Israeli tuonio utugi niki uinage ta rwimbo thiini witu tondu utugi waku ni wa tene na tene utugi waku ti wa kahinda ni twakwambararia na twagucokeria ngatho thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twakwenyihiria muno na twakunenehia muno ithaa riri na ndagika ino Ngai wa iguru
wewe yoretwo nĩ tha no kaiyũrwo nĩ hinya, wewe yoretwo nĩ ũtugi no kaiyũrwo nĩ ũhoti. Twagũthathaiya mũno na twakwambararia tondũ ũtugi waku nĩ wa tene na tene. Nĩ twakũgoca, nĩ twakwambararia, nĩ twagũthathaiya, nĩ twakwĩnyihĩria meka ũthingu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa mũraini wa kerĩ. Ngai tũikare thĩ. Kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa mũraini wa kerĩ. Arĩa kũrĩa nĩ Jehova nĩ makiuge ũguo, o arĩa akũrĩte kamaruta guoko-inĩ kwa mũmaitha. Tũtikariganĩrwo nĩ ũrĩa Ngai atwĩkĩire, tũtikariganĩrwo nĩ kũrĩa Ngai atũrutĩte, tũtikariganĩrwo nĩ gũtũkũra kũrĩa tũkũrĩte kuma guoko-inĩ kwa mũmaitha. Tũtirĩ hĩndĩ tũrĩriganĩrwo. Arĩa akũrĩte akamaruta guoko-inĩ kwa mũmaitha, ta nĩ makiuge ũguo atĩ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Mũmaitha nginya ithaa rĩrĩ, nginya ndagĩka ĩno ndaiguaga na ndetĩkagia atĩ tũrĩ akũre na tũrĩ ahonokie. Atumaga thutha nginya harĩa hatheru mũno, nĩ tondũ maandĩko nĩ maraiga thĩinĩ wa Ayubu 2 atĩ hĩndĩ ĩrĩa ariũ a Ngai mathire gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai, Shaitani nake no athire, ariũ a Ngai magĩthiĩ, na akĩũrio nĩ Ngai, nĩ wonete, nĩ ũroranĩtie ũhoro wa ndungata yakwa Ayubu, wone nĩ mũrũngĩrĩru na nĩ mwagĩrĩru? Amwĩrire nĩ tondũ mũhete mũtumia mwega ũmwathĩkagĩra, tondũ mũhete ciana njega cimwathĩka, nĩ tondũ mũhete ũtonga, nĩ tondũ ũmũirigĩire na mwĩrĩ mwega. Korwo ti mau ũmwĩkĩte, ndangĩkũhoya, ndangĩkũgoca, ndangĩgũtũgĩria. Na nĩkĩo ũkoraga ona tũrĩ ahoi o ũguo nĩ tumaga haha twainũka tũkarwara na tũkabatara gũthaithanĩrĩrwo mũraika wa kũhonania arute wĩra. Nĩkĩo thiaga ũgakora wĩra waku no ũratiritha ũũ na ũũ, tondũ mũmaitha ũyũ nĩ akinyaga gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai, no we ndũngĩkinya gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai. Koguo arĩa makũrĩtwo kuma guoko-inĩ gũkũ kwa mũmaitha-rĩ, na gũkũrwo nĩ kũiguĩrwo tha ũkarehwo nyũmba-inĩ ya Ngai-rĩ, ũkahota gũthaithana nĩgetha mũmaitha ũyũ wĩtunyũkithanie nake-rĩ, nĩgetha mũmaitha ũyũ wĩtigithũkanie nake-rĩ, ũgĩe na hinya wa mwanya gũtarĩ mũndũ ũmenyaga ũhoro waguo-rĩ, ũhote kũnyitithũkania ciana ciaku na mũmaitha ũyũ-rĩ. Igũrũ rĩa ũguo tigithũkanie bamĩrĩ yanyu yothe na mũmaitha ũyũ. Nĩkĩo tũkaga nyũmba-inĩ ya Ngai, nĩkĩo kũrerwo ũrĩa mũkũre kuma guoko-inĩ kwa mũmaitha, ta nĩ akiuge ũguo atĩ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Agakĩmongania amarutĩte mabũrũri-inĩ, mwena wa irathĩro na wa ithũĩro, ningĩ wa gathigathini na wa guthini. Ũrutĩtwo Mũrang'a, karutwo Meru, karutwo Kiambu, karutwo Gĩthũngũri, ũkarutwo Gĩkũyũ, ũkarutwo o kũrĩa guothe ũrutĩtwo, ona ũrĩa ũrathikĩrĩria na ũrerorera arutĩtwo kũrĩa arutĩtwo bũrũri-inĩ wa nanja, akarehwo hamwe erorere ũhoro ũyũ mwega wa Ngai. Ngai atũnganĩtie, ita imagine gĩkĩ nĩ gĩtĩo kĩigana atĩa mbere-inĩ ya Ngai, agakũngania, agatiga arĩa meĩraga nĩ moĩ, agatiga arĩa meĩraga no mahote, agatiga andũ arĩa athaka nega, agatiga andũ me mĩgambo mĩega, agatiga andũ me tũnua twega, agatiga andũ me magũrũ mega, ona agatiga andũ me mĩĩrĩ mĩega, agoka kũrĩ wewe ũtarĩ kĩene. Ndũkae gwĩtigĩra we wa karũru gaka kanini, tondũ nĩ Ngai ũciirĩire na nĩwe ũtuĩte gũkũhe ũthamaki wake. Arakũhe o ũguo gũtarĩ thogora ũrutĩte, arakũnengera o ũguo gũtarĩ thogora ũrutĩte, agakũhe maĩ gũtarĩ thogora ũrutĩte, agakũihũrĩra kuma matu-inĩ gũtarĩ thogora ũrutĩte, agakũhe mana, agatũma rũhuho rũhurutane rũkũrehere nyama gũtarĩ thogora ũrutĩte, agatũma mĩgate ĩharũrũke
matu-inĩ gũtarĩ thogora ũrutĩte nĩ thayũ na nĩ gĩkeno kĩigana atĩa ũkĩihũrĩrwo kuma gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai ithe Ngai mũriũ Ngai Roho Mũtheru arĩa kũrĩa kuma guoko-inĩ kwa mũmaitha ta nĩ makiuge ũguo arĩa Ngai onganĩtie mabũrũri-inĩ guthini gathigathini ta nĩ makiuge ũguo Mwathani agocwo kũrĩ makorirwo makĩũrũra werũ-inĩ njĩra ya rwaga nĩ kwaga magĩte itũũra rĩa gũikara korwo twetĩkĩrio tũgane karũgano o mũndũ karũgano gake werũ ũrĩa twakorirwo tũkĩũrũra nĩ Ngai warĩ werũ mũritũ mũno warĩ werũ ũtangĩheanĩkire ũhoro waguo kũrĩ makorirwo makĩũrũra itũũra-inĩ matarĩ wega marona nĩ kwaga magĩte itũũra rĩa gũikara atĩ ona korwo werwo ũtare mũthenya wa ũmũthĩ kanitha iria wanahunguria kũgũrũ ũguo nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ werũ ũkĩũrũra ona ndiũĩ tũtingĩhota kuga tondũ ona imwe ndũririkanaga marĩtwa tondũ warĩ werũ-inĩ yagĩkũiguĩra tha arĩa kũrĩa nĩ Jehova ta nĩ makiuge ũguo ĩgĩcokerie Jehova Ngai ngatho tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene tondũ wa ũrĩa marĩ ahũtu na makanyota ngoro ciao ikĩenda kũhoteka thĩinĩ wao magĩgĩkaĩra Jehova tondũ wa ũrĩa mathĩnĩkĩte nake akĩmateithũra mĩnyamaro-inĩ ĩyo marĩ nayo kwoguo gũkaĩra Jehova kũrĩrĩra Jehova gũthaitha Jehova nĩkuo kĩrĩkĩrĩro kĩa ndeto kwoguo hĩndĩ ĩrĩa ndaigua ndirenda kũhoya ndirenda gũkaĩra Jehova ndirenda gũthaitha Jehova kĩrĩkĩrĩro kĩa ndeto nĩ gũthaithana ng'aragu ĩninagwo nĩ mathaithana tondũ twakorirwo tũrĩ ahũtu atĩ ona tũgĩũka angĩ aitũ tũtingĩendekire tondũ nginya ngothi yahakagwo maguta ona ndĩngĩrura na ndĩngĩnyita angĩ aitũ tũtioĩ nginya gwĩthamba tondũ nginya maĩ twarigithanĩtio namo nĩ nyota na ng'aragu ĩrĩa twarĩ nayo no igũrũ rĩa gũkaĩra Jehova ũmũthĩ ũyũ no ngĩũkĩra wĩharĩrie wĩikĩrie tũmaĩ ona wage kwĩhaka maguta ũke nyũmba-inĩ ya Ngai ũrĩonagwo ũkĩrura ũgĩkengakenga tondũ wa gũkaĩra Jehova Ngai agĩkũruta mĩnyamaro-inĩ ĩrĩa warĩ nayo ĩgĩcokerie Jehova Ngai ngatho tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene maandĩko thĩinĩ wa mũraini wa mũgwanja akĩmatwara ona njĩra nũngarũ nĩguo makinye itũũra rĩa gũikara kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia kiugaga atĩ njĩra ĩno nĩ ya gĩtwari kwoguo gũtirĩ handũ ĩrathiĩ atĩ ĩtuĩke atĩ ndĩgwĩtwara na ti njĩra ĩgonyokete haha no nyende kwaria mũno na andũ arĩa maimĩte na gũkũ mwena wa Mũrang'a haya njĩra ĩno nũngarũ gacĩra karũngarũ gaka Ngai atũtwarire nako mĩena ĩno ya Mũrang'a nĩ kũrĩ kũndũ mamĩtaga mũbutĩti nĩguo gũtirĩ kũndũ mugaga ũthiĩ na kamũbutĩti kau ka full gospel ũthiĩ nako nĩ ũgũkora mũbutĩti ũcio rĩ nĩ athũngũ arĩa mokire athũngũ moka maugaga atĩrĩrĩ move straight tondũ gacĩra kau nĩ karũngarũ gatirĩ handũ kegonyete rĩu nake mũgĩkũyũ rĩ akĩanjia kuga mũbutĩti kwoguo nĩ mũbute nĩ njĩra nũnga nĩ move straight nĩ mũbute nĩyo njĩra ĩyo nũngarũ tũrona haha thĩinĩ wa mũraini wake wa mũgwanja ũgacoka wathiĩ mũbutĩti ũcio move straight ũguo rĩ ũgakora hena handũ haganĩtie hena kabara ũguo nao makaiga wakora mũbariti rĩ mũbariti ũcio wa mbere rĩ gwakwa nĩ na hau mũbariti wa mbere gwakwa nĩ ha
wakinya hau orerwo move right otigana na move straight othie move right ne hana hau hairungu ne twanyitana njira nungaru niyo na wathie na move right ri ona yo ethiete straight kwambia hau ethiete straight ni mofuteti na hawa bereria ramine no mofuteti koguo njira nungaru ihana uguo nungaru itari na tu nduri handu kwigonya ni twanyita nungaru ni atia ate akimatwara ona njira nungaru niguo makinye itura ria guikara njira no Ngai atugereirie ri ya move straight ri ya move teti ri niwe tukinyitie haha murata-ini wa Ngai Theophilus itura ria tha riheanirwo kuma ku iguru niguo makinya itura ria guikara ota ni magicokerie Jehova ngatho ni undu wa utugi wake na maundu ma magegania maria ekaga ciana cia kirindi maundu ma magegania hindi ria wi njira-ini no nungaru ri ungirwo uge magegania maria Ngai agwikiire magakugegia ugaikara hana kugega ona no irwo uhana kigege ni wagegeara magegania makugegirie wagega magegania matari monwo maundu matari maiguo maundu matari mecirio magegania maria wikiirwo nginya magakugegia Ngai no Ngai unjikiire u ndieciragia no nginya ati ni nie ndirahota kuhoya ndagika 5 ati ni nie ndirahota kuga ithe witu ri iguru ngarikia ni magegania magegania no tari na magegania ngegana reke tuone mundu tari na magegania mundu tari mugegu mundu wina magegania hurirai Jesu ruhi Ngai amurathime na mwike wega niamu ngoro iria ina nyota ngoro iria ina nyota ni amihunagia ngoro iria hotu ri agakimiyuria maundu mega he muini umwe wainire akiuga ati wega waku Ngai wega waku Jehova ndore kiunu no unjerere aria monaga itarikene mone nie ndi mundu kuri ningi no ugarure muturire wakwa giecama oginya ndumanyona maigage twi ndugu nawe Ngai maundu neigana mareririria maundu mega ithuothe ni tureririria maundu mega tureririria maundu mega twi mbere-ini ya Ngai tondu ni turaiga ni turamucokeria ngatho tondu utugi wake ni wa tene na tene koguo hindi iria wakora maundu mainamana ukamenyaga ati nega tugoka kahumbira utugi ukona ta utugi wakinya hau no utugi ni wa tene na tene kore maikaire ndumaine o ndumaine ta ya gikuo mari ohe mitandiuko-ini kuohwo na igera masegera masegera kuohwo na igera ta iria ciohete Petro ta iria ciohaga Paulo na Sila ta iria ciohaga andu a Ngai na mohagwo ni undu wa uhoro uyu mwega na nikio igua tukirwo mundu wina guoya coke na thutha tondu uhoro wa igera ici riu haha igera cia daimona kana cia saitani kana cia thi ciohanaga nigetha tutikarie igera ici wohetwo nicio ni umite hari igera-ini ici ona tondu we move straight-ini ona tondu we move teti-ini ni igera ici ni ikwehereire tondu hindi iria uraremwo ni kwaria uhoro wa injiri ya Ngai hindi uraremwo ni gutiririra andu a Ngai riria uraremwo ni kueneza gikeno kia Ngai kana ni kutheremia roho mutheru wa Ngai hindi igera icio no iragucema igera icio uri onacio na nikio heragwo uria wina guoya acoke na thutha tondu haha kinyira ni uhoro uria mwega no uhoro wa ma ni kuoyo iguru ni igana mangienda kuoyo iguru aya
gutire mutikwenda iguru nyaigana mekwenda kurugwo na nyungu oi nyaigana mekwenda gwaturwo na tho nyaigana mekwenda gwaturwo na tho ni undu wa kiugo amukirai hinya mweru muraika wa hinya wa kumuhotithio na riria murario ona mwaturwo mutikaigua no wewe tigira kai hinya ucio nduri nawe we waigua guoya hinya ucio nduri nawe nyaigana mekwenda kuhagirwo nyungu-ini ya maguta haleluya ndituhurire Ngai ruhi tondu iguru ria kuhagirwo nyungu-ini ino ucamba wa roho mutheru kana hinya wa roho mutheru niguo hotithagia mundu kuigua reke njikio maguta-ini maguta megukurora uguo makurege maiga ehe ucio tutikumwenda ucio ri tutimui nawe waima hau athamaki aria mekugite wikio maguta-ini maige ucio ndangeikarania na andu ni atwarwo githama-ini kuria wero-ini gutari mundu wi kuu akarirwo ni ciongoyo iria ciameragia Jona na kuu akario ni manyoka ma rũĩ-inĩ akario ni ing'ang'i we kuu wajia kuona kuguũrĩrio yajia gũgũkora ngĩcoka ngĩona ngĩcoka ngĩigua ngĩcoka ngĩrwo nyandĩke ngĩcoka hau ngĩrwo ndikandĩke ngĩcoka ngĩona kuguũrĩrio kwa njoha koguo amũkĩrai hinya wa roho mutheru Ngai amũrathime amwĩke wega twĩrirĩrie maũndũ mega marĩa meranĩirwo nĩ igũrũ tondu igũrũ ũtugi warĩo nĩ wa tene na tene Ngai nĩoĩ atĩ ona wahunjia ma nĩ kũregwo na ndĩgwĩtĩkĩrwo angĩkorwo mũrũwe nĩ arambwo mũtharaba-inĩ rĩ we wĩũ kinya Paulo aragĩtwĩra tũtirĩ tũrarũa nginya tũkaura thakame no twahutio hanini ũguo oi tere o muonoku Ngai oi tere o njĩra-inĩ ya ma pastor niĩ ndĩrona ta itarĩ njĩra-inĩ ya ma tondũ rĩrĩ na nĩ kũhutio ũngiura thakame ũngĩrũa nginya ure thakame tũtirĩ tũrarũa no ũrĩ warũa nginya akaura thakame akĩrũa mbara ĩno ya kĩroho gũtirĩ no anga tũkĩrĩ tũrarũa tũtikĩiyũrio hinya mwerũ tũhote kũrũa mbara tũtorie thĩ ĩno tũtũrĩkanie tũingĩre ũthamaki-inĩ wa Ngai tũrĩ ahonoku na twĩna hinya wa roho Ngai amũrathime amwĩke wega mũtiũkĩre na igũrũ tũcokerie Ngai witũ ngatho Thank you Jesus abararia moko maku na igũrũ nigetha wamũkĩre hinya mwerũ nigetha ũtugi wa Ngai ũkorwo wĩ thĩinĩ waku anaweza Bwana anaweza Bwana chukua miguu yako mikono yako juu chukua mikono yako juu aya moko maku na igũrũ wamũkĩre hinya mwerũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ anaweza Bwana anaweza Bwana anaweza Bwana anaweza neema leinya alia moya aya moko maku na igũrũ hinya alia moya ga neema leinya alia moya ga na Jesu mwene newe woi ile neema iguagwo oya moko maku na igũrũ neema iguagwo alia
mahoyaga nĩ maiguagwo arĩa mahoyaga na Jesũ mwene nĩ wawoigire nĩ mahoyagio. Hallelujah, hallelujah, nĩ mahonagio arĩa me thĩinĩ wa Jesũ. Hallelujah, nĩ mahonagio arĩa mahoyaga na Jesũ mwene nĩ wawoigire nĩ maiguagwo. Wahoya wĩ thĩinĩ wa Roho nĩ maiguaga arĩa mahoyaga, nĩ maiguagwo arĩa mahoyaga na Jesũ mwene nĩ wawoigire. Oya moko maku na igũrũ. Hinya wa Ngai nĩguo ũrarekererio kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ twagũcokeria ngatho mĩaraho ya ũmũthĩ. Nĩ thengio Mwathani nĩ kwaria na ngoro citũ. Nĩ thengio Ngai nĩ gũtũririkania tũgũcokagĩrie ngatho. Nĩ tondũ ũtugi waku nĩ wa tene na tene. Thengio Mwathani nĩ tondũ wa gũtũtuga. Thengio Mwathani nĩ kwaria na ngoro citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thengio nĩ tondũ wa ndungata yaku Lucy Njoki. Mũthamaki wa thamaki ndamwĩtĩria hinya wa Roho Mũtheru. Ndamũkaba na thakame yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Andũ aya aku Ngai ndahoya mamũkĩre ũtugi waku. Ndahoya andũ aku mamũkĩre ũhonio. Mũthamaki wa thamaki thengio nĩ kũmacokanĩrĩria. Thengio nĩ kũmarehe njĩra-inĩ ciaku. Thengio Mwathani nĩ kũmarehe nyũmba-inĩ yaku. Wega waku na ũtugi waku ciromaigana nĩ tondũ we wĩ Ngai. Tua moko maitũ na igũrũ tũkĩenda igũrũ rĩtwarĩrĩrie arĩa marwarĩte nĩ mamũkĩre kũhona. Arĩa matarĩ na mwĩhoko nĩ magĩe na mwĩhoko rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Arĩa magĩte kĩĩrĩgĩrĩro rũcinĩ rwa ũmũthĩ amũkĩrai kĩĩrĩgĩrĩro kĩa Ngai. In Jesus name. Roho wa Ngai thamaka. Roho wa Ngai thamaka. Thank you Mwathani nĩ tondũ wa section ĩyo yathira. Thank you nĩ tondũ wĩ Ngai. Mũthamaki wa thamaki rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũiga our Archbishop moko-inĩ maku. Nĩ thank you nĩ tondũ wa kũmwamũra. Nĩ thank you nĩ tondũ wa kũmũthura. Tua moko maitũ na igũrũ twamwĩtĩria hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ wega mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ wa kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wa ngoro yake. Mũthamaki wa thamaki agĩkĩrekereria kũrĩa Mwathani wa Isiraeli. Mũthamaki wa thamaki reke andũ aku mamũkĩre nĩ tondũ wĩ Ngai. Twaririkana our Bishop Lecho Wangari mũthamaki. Twamũiga moko-inĩ maku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ wega Ngai nĩ kĩrĩa mũharĩrĩirie. Mũthamaki wa thamaki mũrathime na mwĩke wega. Twamweteria igũrũ rĩaku Mwathani nĩ mwarĩrĩrie nĩ tondũ wĩ Ngai hamwe nake. Twetie Roho waku Mũtheru ithaa rĩrĩ na ihinda rĩrĩ. Wega waku ũtũigane. Roho waku Mũtheru nĩwe tweta nĩgetha oke kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Utamalaki mfalme wa falme. Ukatamalaki Roho Mtakatifu wa Mungu. Twakungojea mahali hapa Jehova. Twajiachilia mikononi mwako. Ukaweze kukutendea Jehova. Nĩ wega nĩ tondũ wĩ Ngai. Twarathimirie me online. Twarathimirie marerora TV Jehova, Theophilus TV. Twameteria wega waku Ngai. Twameteria hinya wa Roho Mũtheru. Umagie mbere nĩ tondũ wĩ Ngai. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku. Wĩ Ngai mwega na Ngai ũyũ twendete. Nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twacokia na twacokia ngatho. Pigia Bwana makofi. Shangilia Bwana. Shangilia Yesu. In Jesus name. Bwana asifiwe.
Ngai amũrathime na mũike wega. May God bless you. Amen. Hinya waku nĩguo ndarekereria thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata icio ciarĩtie. Aya matungatĩte nĩwe magocithĩtie. Ndamahitha moko-inĩ maku Ngai, ũmarĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Nĩ wega nĩ tondũ wa kwĩrutanĩria kwao. Ndũkanareke Ngai kĩgongona kĩa ma hĩndĩ ya hatĩka mahatĩkwo nĩ mathĩna. Mahatũrage njĩra-inĩ ciao ciothe, mahatũrage mĩikarĩre-inĩ yao yothe, marĩithagio kamatungata na ũkamamenyerera. Kiugo gĩaku reke kĩmatongoragia maũndũ-inĩ mothe, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Nĩ tũkenaga nĩ ũnyitanĩri wao na ũrĩa manyitagĩrĩra wĩra waku Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩra ũrĩa marutĩte wĩgocithie naguo igũrũ rĩa mũikarĩre na mũtũrĩre wao, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Thank you, Lord. Amen. Thank you, Jesus. Gĩana ngoro njega, ngoro yendete Ngai. Ngoro yendete andũ othe, kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio arĩonaga na mĩnoga ciothe na thithino. Twathĩithire Ngai, thithino ĩgĩitĩka, matata mathakame, kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, arĩonaga na mĩnoga ciothe na thithino. Yesu athaithire Ngai, thithino ĩgĩitĩka, matata mathakame, kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, arĩonaga na mĩnoga ciothe na thithino. Tũmũmũranirie mũnene nĩ ũrĩkũ? Jesu akĩmacokeria, kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, arĩonaga na mĩnoga ciothe na thithino. Tũmũmũranirie mũnene nĩ ũrĩkũ? Jesu akĩmacokeria, kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, arĩonaga na mĩnoga ciothe na thithino. Wenda tuĩke mũnene, wĩnyihie wa thĩ, ũtungatĩre andũ othe, kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, arĩonaga na mĩnoga ciothe na thithino. gĩana ngoro njega, ngoro yendete Ngai, ngoro yendete andũ othe, kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, arĩonaga na mĩnoga ciothe na thithino. tũmũmũranirie mũnene nĩ ũrĩkũ? Jesu akĩmacokeria, kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, arĩonaga na mĩnoga
ciothe no thithino Jesu thaithire Ngai thithino ĩgĩitĩka matata mathakame kĩheo nĩ muoyo igũrũ nĩ gĩkeno gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe na thithino wamenwo na warumo na waigĩrĩrwo igenyo ririkanaga wega kĩheo nĩ muoyo igũrũ nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe na thithino Jesu thaithire Ngai thithino ĩgĩitĩka matata mathakame kĩheo nĩ muoyo igũrũ nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe na thithino no wendo tuĩke mũnene wĩnyihia wathĩke ũtungatĩre andũ othe kĩheo nĩ muoyo igũrũ nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe na thithino atũmwo moranirie mũnene ndũrĩkũ Jesu akĩmacokeria kĩheo nĩ muoyo igũrũ nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe na thithino no wendo tuĩke mũnene wĩnyihie wathĩke ũtungatĩre andũ othe kĩheo nĩ muoyo igũrũ nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na na mĩnoga ciothe ciothe na na thithino Thank you. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Muri na thayo wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Noga hakiri mundu urarĩire. O uguo muri ahunu wega. Bwana asifiwe sana. Githĩ mũtirona kwĩna riũa. No mbura ti njerere. Mwene yo githĩ toe gũkĩrekereria ihinda rĩa kinya. Mwathani arogocwo. Geithe ũcio mũriganĩtio mwĩre niĩ ndihũtĩte. Ona ciana ciakwa itirarĩire. Ũcio nĩ ũndũ wa kũgocera Ngai. Mwĩre ona ndihingĩirwo nyũmba. Nĩ nyonete hinya wa Ngai. Ona ndagĩka-inĩ ĩno gwĩ gakima gatarĩ gakunĩke ge riko. Gũthiĩ gũgathiga ndĩkarĩe. Ũguo wĩna irio tigire kĩ? Githĩ ũndũ ũcio ti ũndũ wa gũkĩgocera Ngai. Ndũkĩhũrĩre Jesũ witũ rũhĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Ngai witũ nĩ atuĩkĩte maũndũ manene na Ngai aramũhotanĩra na mwĩke wega. Ĩra ũcio mũriganĩtie moko makwa nĩ marathime. Nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai. Ona ndaheo kamũcara kanini no karĩ njiganaga. Tondũ kiugo kĩa Ngai kiugĩte kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩ kĩguni maitho-inĩ ma Ngai. Niĩ gwakwa ndirarĩire, ndihingĩirwo nyũmba, ciana ciĩ thukuru, na arĩa matathiĩte nĩ megũthiĩ. Ũguo nĩ nyonete Ngai, nĩ nyonete hinya wa Mwathani. Ũguo ndĩ na ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho
na to uguo tu ndina handu ha kuroka guthie kurutira Jehova Ngai wakwa igongona ria kumwira ni wega ria gucokia ngatho ria kumunenehia na kuigua ria haririirie no ria renda mahinda maya maithiriro. Mwathani arogocwo. Mwire thirikari ni garurukaga Ngai toria ya Kenya garurukite Ngai. Itonga ni igarurukaga Ngai ni tondu wa kuria na kunyua ikahitukia ihiko cia rume kwa rume na tuokirite tene guthurana tugiciria andu ni ahonoku no turakorire tugwite tuothe ni ihiko cia rume kwa rume irambarario no tondu ithuĩ Ngai ni atuthurite tondu Ngai ni atuhete hinya tutikuma kiugo-ini kia Ngai na tutikuma kiugo-ini kia uria twitite tondu ucio niwe twambararagia. Anake aitu ti gay, airetu aitu ti lesbian, tutikurera gay, tutikurera lesbian na thirikari igue ndenyite tutikurera gay na nitukararĩtio guo mekĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, na kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ arĩa mahingithagia ũrathi. Ithuĩ tũtirĩ ho kũhingithia ũrathi ũyũ ũrĩa wang'aũranirie Sodomu na Gomora. Ngai ũtũiguĩrĩre tha, Ngai twambararia moko maitũ twiga we nĩwe twendete na we ndũkenagio nĩ ihiko cia rũme kwa rũme, we ndũkenagio nĩ ihiko cia atumia, ndũkenagio nĩ arũme arĩa metuaga andũ aka, ndũkenagio nĩ andũ aka arĩa metuaga arũme. Ugĩte akorwo nĩ mũndũrũme atuĩke mũndũrũme ki, akorwo nĩ mũtumia atuĩke mũtumia ngathaki, na kĩgongona gĩkĩ gitũ gĩtikũrũmĩrĩra mawatho marĩa marekereirio nĩ thĩ yothe. Nĩ kaba tũrugwo na nyũngũ, nĩ kaba tũng'eyo tũkue tũgatũranie na Ngai, no nĩ tũrarega na tũgakararia ũrimũ ũrĩa wĩ thĩ, ũrimũ ũrĩa wĩ thĩ, na thamaki arĩa me digiri cia ma PhD cia ma digiri maingĩ na ma masters na tũtirametigĩra na tũtiragũagũa. Twĩtigĩrĩte Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũtacenjagia na ũrĩa ũtagarũrũkaga. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ona wakorwo wĩ gũkũ wĩ gay, umagare ũthiĩ kana ũhonoke. Tarora ũcio mũriganĩtie no mũrore wega okorwo nĩ mũndũrũme kana aretua mũtumia. Mwĩrĩ akorwo wĩ gay kana wĩ lesbian, umagare ũthiĩ, twagĩra wĩra waku kĩene, twagĩra ũtonga wanyu kĩene, ona 16 billion twaciagĩra kĩene. Gũtiramakania, Ngai witũ ndaramakio nĩ mbeca, Ngai witũ ndaramakio nĩ thahabu, Ngai witũ ndaramakio nĩ fedha, Ngai aramakio nĩ ngoro ĩrĩa yumĩranĩte nake. Na Ngai tũteithie kumĩrania ngoro nawe. Ona milioni itiratũmakia. Bwana asifiwe sana. Milioni iria ciaheanagwo hĩndĩ ya kambĩni nĩ thengio Ngai tondio irio na ĩmwe. Ngakũgoca Mwathani tondũ itinaingĩria kĩgongona gĩkĩ thĩna, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngakena na ngakũgoca Mwathani tondũ ndiamũkagĩra ateti, nĩ ingĩareheirwo milioni ona niĩ kana igĩrĩ, no nĩ thengio tondũ ndiendirio rigithathi. Jesu nĩ twagũtĩa na twagũkumia na twakwambararia mũno. Bwana asifiwe sana. Rĩu ndiũĩ ningĩ megũthiũrũrũka makiugaga atĩa makanitha-inĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩ kura ciahoyagwo,
na kura tukiroka gugiheana tene muno na tugithurana no nigetha cikio kuri makanitha mamukirite milioni o kanitha ki na ingi makagurirwo bathi ni thengio ni tu speaker tutu twa gukomba mwathani haleluya ni thengio ni kamugo kagakua ya ngari hago kahora thiini wa ritwa ria Jesu ni wega tondu na mwikiri wa cuma ici ndandengeragia ngiriha haleluya gutire kindu kia ngoma guku gutire kindu daimon ingikinyira guku thiini wa ritwa ria Jesu gutire kindu saitani angikinyira Bwana asifiwe sana ona kama ikorofoni gaka saitani ndangika atia Bwana asifiwe sana ndangika atia hurirai Jesu ituruhe haleluya na ngakenio ni Ngai tondu onekire atungatiri-ini tukiuma State House na bahasha ya Brown thengio Ngai wa iguru tondu gicunji kia andu aya nikinjiganaga ritwa riaku rirotugira Bwana asifiwe sana ni ihinda ria kuhe andu uhoro ria wi wama na ni ihinda ria kuhingura andu maitho mundu wa kuigua wa gwitikie wa gukararie kiatia Bwana asifiwe sana mwathani arogocwo turaririe na mutungatiri ungi aranjira na riri ti ihinda ria guthiaga handu utari na kara tondu kara ni gwitigirwo ndiramera matietigiraga nginya kara ona Sadira kana Mishekire maikirio mwaki-ini na iremba ciao kwanja riu ni hegukinya handu ndithiaga na kinyatha nigetha kiremba gitikahie na kanjo ndikahie mwathani arogocwo uguo tigai guoya ndiramwirire ni ihinda ikinyu ria gukararia uge uria ugitwo tondu Ngai witu ni Ngai wi muoyo mwathani arogocwo aranjira ngugikwiragai tondu kundu kuingi guku street-ini ni wonekanaga na t-shirt ndamatiga uguo riu ndithia nginya na slippers kanjo yakwa ndiguikio mwaki-ini ona ndiguikio maguta-ini nguikio ndi uguo ndi haleluya ero cio muriganitie tiga guoya riu tondu ona the ndiretigira iraruta magongona mayo muthenya barigici ona ithuĩ tukwaria muthenya barigici na tuge uria Ngai arenda na tuge ni tukararitie ihingo cia arume kwa arume ni tukararitie ihingo cia atumia gwa atumia ni tukararitie uhoi wa mihianano thiini wa bururi-ini wa Kenya no koroku uria uri kuo wa mbeca ni tukararitie no tonga wa daimono ni tuwagiire kiene ni tuharaganitie thiini wa ritwa ria Jesu Bwana asifiwe sana taroro cio muriganitie umwire nona moko maya makwa maya nimo Ngai andathimeire na nimo ngunyitirira wira wa Ngai namo tonia mundu ucio moko maku tamuonie tarora moko makwa ona wona mena iroruha ni marathime ni matherie ni thakame ya Jesu Kristo na maya nimo Ngai amurite nyitirira wira wa Ngai namo thiini wa ritwa ria Jesu Ngai arotheria moko manyu na Ngai aromuhe hinya thiini wa ritwa ria Jesu ikarai thi no humburie Thama 17 Thama 17 namba 85 ni twakinya hau mutikiuge ameni Bwana asifiwe sana thiini wa Thama 17 kamuraini ka 8 tutiguthoma yothe no reke tuthome kuma kamuraini ka 8 na Ngai agituteithie tucoke na thutha ithuĩ tutire thi kana wina thina winaguo kana hena handu guthiaga nguga mwena ihenya Bwana asifiwe sana Maandiko maroiga atiriri
Hindi iyo Amaleki magiuka makihuranira na andu a Isiraeli kuu Refidimu. Ilo cio muriganitie Refidimu. Bwana asifiwe sana. Uga na hinya Refidimu. Refidimu nĩ itura na nĩrĩo Amaleki mokire magĩtũngana na Isiraeli makĩhũranĩra kuo. Mwathani arogocwo. Na umenye andũ aya marĩ rũgendo-inĩ rwa gũthama thĩinĩ wa bũrũri wa Misiri. Mũrefidimu ndonire mĩnoga ya Isiraeli. Ndonire mĩrigo ĩrĩa Aisiraeli makuĩte. Ndaiguĩrĩire andũ aya tha rũgendo rũrĩa manyitĩte. Mwathani arogocwo. Makĩmacogotha na makĩambĩrĩria kũhũranĩra kuo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku kamũra-inĩ ga 9. Nake Musa akĩra Joshua atĩrĩ, tũthurĩre andũ mũthiĩ mũkahũrane na Amaleki. Rũciũ nĩguo niĩ na niĩ ngathiĩ kũrũgama kĩrĩma igũrũ ngwatĩte rũthanju rwa Ngai na guoko. Uga ngwatĩte rũthanju rwa Ngai na guoko. Musa akĩrũthĩrĩria akiona mbara ĩno nĩ yaneneha mũno. Na mbara ĩno rĩu ona ĩkĩhũthĩkaga mwĩrĩ na thakame na indo cia mbara nĩ ĩrabatara mũndũ ehithe handũ kĩrĩma-inĩ. Agĩtarĩria mũndũ ũgwĩtwo Joshua akĩmwĩra tũthurĩre andũ arĩa njamba mũthiĩ mũkahũrane na rũruka rũrĩa. Na niĩ na ti guoya Musa arĩ naguo. Tera cio mũriganĩtie Musa ndarĩ na guoya. Bwana asifiwe sana. Tondũ wahota gwĩciria Musa nĩ guoya arĩ na kĩ? Nĩ guoya arĩ na kĩ? Ĩro cio mũriganĩtie Musa ndarĩ na guoya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ na niĩ ngathiĩ kũrũgama kĩrĩma igũrũ ngwatĩte rũthanju rwa Ngai na guoko. Bwana asifiwe sana. Rũthanju rũrũ nĩ ndĩrũnyitithanagia na maũndũ maingĩ mũno. Tondũ rwarĩ na wĩra mũingĩ mũno rwarutagĩra moko-inĩ ma Musa. Rwarĩ na wĩra mũingĩ mũno Musa arutaga naruo. Bwana asifiwe sana. Na haha nĩ arwĩta rũthanju rwa Ngai. Ũguo moko ma Musa no makorwo matiarĩ matheru ihinda-inĩ rĩrĩ. Moko ma Musa no makorwo matiarĩ metĩkĩrĩku ihinda-inĩ rĩrĩ. No akĩrũthĩrĩria akĩra Joshua tũthurĩre andũ mũthiĩ mũkahũrane na Amaleki. Rũciũ rũrũ rũrakĩa nĩgetha niĩ na niĩ ngathiĩ ngarũgama kana ngathiĩ kũrũgama kĩrĩma igũrũ ngwatĩte rũthanju rwa Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na mahinda marĩa Musa ambatire kĩrĩma-inĩ, Joshua nao magĩkiumagara na andũ arĩa Joshua thurĩte. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe ũngenagia. Joshua matiagĩire na guoya na matiecekirie atĩ ithuĩ twaikio hiũ-inĩ kana matimũ-inĩ kana mahiga-inĩ mũnene witũ ehitha athiĩ kũrĩa gwĩtua nĩ kũhoya arahoya. Nĩ mataũkagwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ mekaga atĩa? Nĩ mataũkagwo na nĩ manyita. Ũndũ ũrĩa ũngenagia wa rũthanju rũrũ ti moko ma Musa Ngai arũthagĩrĩria, nĩ rũthanju. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa mbararia rũthanju rũrũ na igũrũ Isiraeli rĩkahotana. Bwana asifiwe sana. Ũguo ti therũ rũthanju rwarĩ na hinya waruo wa mwanya. Na rũthanju rwarĩ na ũhoti waruo wa mwanya. Na rũthanju rũrũ Ngai nĩ amũrĩire Musa na akarũnengera na moko-inĩ make. Bwana asifiwe sana. Na Musa ndamakaga. No rĩrĩa noga aigua nĩ atorio tondũ mĩnoga no ĩgĩũkaga, kiugo kĩa Ngai kiugaga agũithagũithia rũthanju rũrũ tondũ gũkũ no nginya mũndũ akĩgande, kana tiguo?
Bwana asifiwe sana. Kamutaretekia. Mwalimu toka haha. Toka haha Pastor Mwai. Toka haha Esther. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mwalimu kesturu ino. Mirorie na iguru. Na meambararie biũ. Na ũkũnjũre moko wega. Ũtige ũgũta mwarimu. Ũrĩa wĩkithagia ciana PE. Nĩ ũgũtwĩtĩkia we. Haha nĩho tuona ha kwĩrĩhĩria. Nyita haha Mwai. Ũrĩa ũtindaga ũkĩbĩra thubu harĩa. Nĩ tũkuona hinya wa thubu. Ambararie moko. Ti ũguo. Nĩ wambararie biũ. O nĩ ũguo. Bwana asifiwe sana. Ukaha Pastor Lucy. Mwathani arogos. Mwalimu nĩ ũranoga. Nĩ ndagĩka cigana na mutha atindire mathaa 12. Mwai nĩ ũranoga. Na Mwai ndoigĩte straight haha nĩ ũratũhĩgĩra. Tambararia haha. Mwathani arogocwo. Pastor Lucy nyita guoko gũkũ. Mwalimu nĩ ũraigua tũranoga nogoka. Kwanyitĩrĩrwo. Mwena ũmwe. Bwana asifiwe sana. Na tondu kuranyitirwo no kugonyo. Mwalimu abatia biũ sturu o ũrĩa wĩkithagia ciana tici kũrĩa. Nĩ tuona handũ hega ha gũkũnyitũkĩria. Mwathani arogocwo. Musa agĩtinda mũthenya mũgima. Bwana asifiwe sana. Brother. Ukahaha irũngũ. Uyo narorete kũgwa nginya nĩ athigina. Nyitĩrĩra guoko gũkũ kũroria igũrũ. Ukahaha mũthuri. Etagwo atĩa mũthuri ndĩmwenyendete. O nawe ũranoga na tiwe nyite. Aya makĩgũithia kanitha Mwathani. Nyitĩrĩra guoko gũkũ. Bwana asifiwe sana. Na mwenye ũrathiginio nĩ kĩ mwalimu? Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Uguo mwalimu aiga sturu thĩ ta mĩigethĩ rĩngĩ mwalimu. Isiraeli rĩkoragwo. Mwathani arogocwo. Na nĩ waigana. Hakũiga thĩ ũraigana rua mũno. Iga thĩ Pastor Mwai. Uguo Mwai aiga mũtĩ wake thĩ. Isiraeli rĩkora. Ta njĩrai atĩrĩrĩ. Mũnyiti wa mũtĩ rĩ. Aũroretie na igũrũ rĩ. Mũnyiti wa rũthanju rĩ. Naya marasapoti moko rĩ. No mwagĩrĩru. Na nĩ ũrabatarania mũno gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Aya arĩa mekuga nĩ wa rũthanju. Moko igũrũ. Aya akĩrĩ andũ arĩa manyitire ndii na njoho. Mwathani arogocwo. Arĩa mekuga nĩ arĩa maramũnyitĩrĩra moko. Atire ũndũ raja ũrenda gũcokia. Bwana asifiwe sana. Mũnyiti wa rũthanju rĩ. Ndaya maranyitĩrĩra moko no wĩna bata gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Nĩ mwacokia wega Ngai amũrathime. Kĩrehe isturu ciakwa. Na nĩ njũĩ mũgũthi gwĩcocora. Ingĩrio harĩa. Ingĩria tu tiga kũmaka. Ingĩria tu Pastor Mwai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Andũ acio othe gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na bata. Andũ acio othe gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na bata. Na to ũguo tu, ona arĩa me kũrĩa ita-inĩ, arĩa me mbara-inĩ, no marĩ na bata wĩra-inĩ ũrĩkũ? No marĩ na bata wĩra-inĩ ũrĩkũ? Maandĩko moigaga rĩrĩa Musa ambatĩria rũthanju na igũrũ, Isiraeli rĩkahotana mũno. Rĩrĩa noga arũrekia, andũ ake makoragwo. Bwana asifiwe sana. Ngai tũteithie tũtikae kũnoga nĩ kwambararia moko maitũ na igũrũ. Ona arĩa matũnyitagĩrĩra, ona moko maya matũnyitagĩrĩra, Ngai ndũkareke manoge, tondũ nĩ hĩndĩ wĩra wĩ mũritũ. Nĩ hĩndĩ tũbatarĩte Ngai kũrũa na Amaleki nĩgetha tũtigĩrĩre nĩ twamatoria. Nĩ hĩndĩ twĩharĩirie kũrũa na arĩa me ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, tũtigĩrĩre nĩ twamatoria.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũtikae kũnoga nĩ kwambararia moko manyu na igũrũ, na mũtikae kũnoga nĩ gũtũnyitĩrĩra, tondũ wĩra ũyũ no nginya ũrũgame, na to gũkũ Kenya nĩ thĩ yothe. Mwathani arogocwo. Na ithuĩ tũtirakua thaa ici, ũguo arĩa marenda andũ akuo makue monege, ithuĩ twĩkuo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ona we ndũgũkua thaa ici, utonete ũrĩa Ngai egwĩka Amaleki, utonete ũrĩa Ngai egũtoranĩria Joshua, na utonete ũrĩa Ngai egũtoranĩria Musa, nĩ tondũ wa hinya na ũnene wake. Moko maku nĩ marathime, na moko maku nĩ mekĩre hinya wa kũhota kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai. Ũguo rĩrĩa ũroimagara na njĩra, ona rĩrĩa wĩ wĩra-inĩ waku, ona rĩrĩa wĩ biacara-inĩ ciaku, menya moko maku nĩ mabataranĩtie wĩra-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na ndũkahane andũ arĩa moragaga andũ ngoro. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩa ndũmera mũndũ rĩu nĩ wĩra ũngĩ mwagire wa kũruta. Athuri agima muona mũthambie kanitha, ukamenya moko macio nĩ maru, moko macio nĩ meki atia, moko macio nĩ marume. Mwathani arogocwo. Mwethire wĩra ũngĩ mũkũruta, nĩ wĩra ũngĩ mwagaga mũngĩruta. Mũtindaga gũkũ Theophilus mũgĩka atia na wĩkũ, ukamenya rũrĩmĩ rũu nĩ rũru, tondũ ti rwa kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai, nĩ rwa kũndũha kĩrĩa Ngai witũ ahandĩte. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ukaigua mũndũ era chairleader wa kanitha, nĩ wĩra ũngĩ wagire ũngĩruta, ũgũtinda gũkũ ũgĩthambia indo, ikombe, bishop ikarĩte wabici mena mũka, ukamenya moko macio nĩ maru. Bwana asifiwe sana. Na ukamenya rũrĩmĩ rũu ti rũrathi, ukamwĩra na we nĩwe tũhoyaga, Ngai atũtigithũkanie na arĩa metuaga, ariũ na arĩa ithe witũ na ti ũguo nĩwe ũraritũhia rũge. Na ũgacoka ũkarora mũndũ ũkona kana nĩ arĩ na kĩratũ kĩa magarũrĩra, nĩwe kũhoya tigiti, we ũrutire wĩra kũ? Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ nginya nĩmĩ ciao ti ndathime, nĩ kũrĩ andũ nginya moko mao ti marathime, no we ingĩthaitha Ngai akũrathimĩre moko maku na rũrĩmĩ rwaku, ũhote kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai mahinda maya ũrabatara kũnyitĩrĩrwo. Mwathani arogocwo. No ti kũraga mũndũ ngo. Bwana asifiwe sana. Ũtungatĩri ũcio aranjereire arokĩte kũhe advice, na nĩ thikagĩrĩria advice cia andũ. Nĩ hĩndĩ ya riũa na kwĩna ũrugarĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Aranjera na tondũ ndũrĩkĩtie gũthomithia rĩ, na wĩ mũndũ mũnyinyi nda nĩ tũrakũbatara rĩ, ndũkarie mũno ĩ, ndũkae kuga mũno ĩ. Ndĩramwĩra hunjĩtie mĩaka mĩingĩ gũkĩra Jesu Kristo, tũhunjĩtie mĩaka 38, Jesu ahunjirie 3. Ũguo niĩ ona ingĩthiĩ ndirĩ na thĩ. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ na ihinda rĩa gwĩtigĩra ariũ na arĩa ithe witũ. Rekei twĩre thirikari ũrĩa ĩreka nĩ ĩreka wega kana nĩ ĩreka ũrĩa atongoria mareka, makorwo nĩ mareka wega tũkoiga nĩ mareka, na makorwo nĩ mareka ũru tũkoiga nĩ mareka. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 10, Joshua agĩgĩka o ta ũguo erĩtwo nĩ Musa, uga niĩ nĩ ngwathĩka, niĩ nĩ ngwathĩka na ngwathĩkĩra mũgambo wa Ngai. Maandĩko magathiĩ na mbere makoiga agĩkĩhũrana na Amaleki, nao Musa marĩ na Harũni na Huri magĩthiĩ kĩrĩma-inĩ kĩu igũrũ. Tero ũcio mũriganĩtie nĩ ihinda rĩa kwambata kĩrĩma, nĩ ihinda rĩa kwambata kĩrĩma, na nĩ ihinda rĩa gũtaũkwo nĩ mbara ĩrĩkũ ĩratũma twambate kĩrĩma-inĩ igũ. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ta imagine toigai ĩno ĩna mwana wa kahĩĩ haha ũkinyĩtie mĩaka 15. Aya toya imoko mũrĩ aingĩ. Ta imagine kaiwa san kauga gĩũka gũkwĩra atĩrĩrĩ, na niĩ rĩu ũmenye nĩ ndĩronire mũndũ ndenda gũkũrehera kĩ. Bwana asifiwe sana.
we nawe ikore harĩa gate-inĩ na stulu na karamu na karatathi ũgĩtara ũrĩa rũracio rũgũthiĩ kana ũrĩa rũkũingĩ. Bwana asifiwe sana. Toka hadha mweri irũngũ toka na gĩtĩ gĩa kũikarĩra haha weterera mweri akũrehere mũ ugai ũyũ nĩ mũriũ wa irũngũ. Irũngũ gate-inĩ. Bwana asifiwe sana. Etereire athoni yake. Bwana asifiwe sana. Toka haha kahũra rĩu kahũra atĩ nĩwe mũthuri wa gũkwarĩrĩria thoni ũrĩkũ. Na nĩ mathuri a rũracio mekĩra kabũrana ũguo matitigaga kabũrana na igo ũguo na nĩtekũmenyete nĩ arathiĩ rũracio rwao rwa Samueli. Bwana asifiwe sana. Ũyũ etereire areherwo kĩ mũndũ etereire areherwo mũndũ ũrĩa ũrahikio nĩ Samueli. Tanyitanai moko gĩũkei muone thoguo mwĩre dad meet my friend. Ũyũ nĩwe ũragũ nena njũrĩte ya waria. Bwana asifiwe sana. Atĩ ũyũ nĩwe ũrarehe ũguo nĩguo athamaki marenda tũikare no nĩtwarega ũguo mbara ĩrĩa ĩratũma twambate kĩrĩma nĩ mbara nditũ na nĩ mbara ĩrabatarania andũ makorwo meigue tondũ na gwaku no gũkwo rĩu anytime. Bwana asifiwe sana. Toka haha mĩrĩ ta ikarai iria cio rĩu ndinakĩmenya ũrĩa irũngũ akĩmera. Irũngũ ndanaria ikarĩra haha mĩrĩ ũka haha Esther na mũke na kairitu kau mũriganĩtie o ũguo mũriganĩtie hau mũrĩ inyuerĩ. Rĩu we mĩrĩ wetereire mwarĩguo akũrehere mũra ũkai haha atĩ ũyũ wĩna rendi nĩwe ũrahikio nĩ ũrĩkũ. Ũyũ nĩ mwarĩ wa mĩrĩ gĩtũ. Ugai amen. Na nĩ erĩtwo mami nĩ ndĩrakũrehera mũra na nĩwakiona nĩ mũthaka ena rendi na nĩoĩ kũmacithania. Hũrĩrai Esther rũhĩ. Na nĩwe watwarĩrwo mbere nyũmba. Mũtigi ũkĩre mamu wanyu amũrehera mũrata. To meet my friend. Ũyũ nake no atũthekie. Mahũrĩre irũhĩ. Maũndũ macio matingĩhoteke no tondũ ũrathi no nginya ũhinge. Inyuĩ ndikwenda mũhingie ũrathi. Ikarai mwĩiguĩte na mwĩmenyete ithuĩ tũkũhingithia ũra nĩtwarega kũhingithia ũrathi tondũ ithuĩ nĩ gwĩtwo twĩtĩtwo Jerusalemu njerũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Joshua agĩathĩka agĩka ta ũrĩa erĩtwo nĩ Musa na agĩathĩka o ũrĩa athĩtwo nĩ Musa na agĩthiĩ kũhũrana na Amaleki. No nake Musa marĩ na mũndũ wetagwo Harũni na Huri magĩthiĩ kĩrĩma-inĩ kĩu igũrũ. Ĩra ũcio mũriganĩtie nĩ ihinda rĩa kwambata kĩrĩma-inĩ. Na harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra ona irĩma icio tũrambata nyingĩ ciacio nĩ thahu. Nyingĩ ciacio nĩ kĩ? Nyingĩ ciacio nĩ thahu. He hĩndĩ ĩmwe mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani athire kĩrĩma-inĩ kĩmwe. Mũini ũĩkaine mũno arĩ a mbere kũ introduce ũhoro wa gayism thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Athiĩ tondũ magĩthire marĩ anake erĩ mathire kwaganĩra kĩrĩma-inĩ kĩu. Mwene kĩrĩma nĩ ndirikanaga nĩ twaranĩirie nake na maithori maingĩ mũno. Akĩnjĩra ndĩrakorire ng'ania na ng'ania kaĩ matuĩkire kĩ. Ndĩramera ũguo ngĩmwĩra ũguo ũronire nĩguo mata. Bwana asifiwe sana. Akĩnjũria na tũrorete kũ. Ngĩmwĩra niĩ ndorete Jerusalemu niĩ ndiĩ kũrĩ inyuĩ mũrore. Niĩ ndĩ na kũrĩa ndorete. Mwathani arogocwo. Ũguo rĩ kũndũ kũingĩ nĩ gũthahu. Ngwĩre kũrĩa gũtarĩ gũthahu nĩkũ? Nĩ ngoro-inĩ yaku na meciria-inĩ maku.
Bwana asifiwe sana. Ngoro-inĩ yaku na meciria-inĩ maku ti gũtha na ndukae kũhingithia ũrathi ona ũrĩkũ. Mwathani arogocwo. Ngwĩciria aingĩ anyu twarĩ o gũkũ rĩrĩa mũthamaki Obama atuĩkire nĩ aroka bũrũri wa Kenya, na ngĩmwĩra oka kũgeria introduce kĩhiko kĩa arũme kwa arũme Kenya. Ngĩmwĩra tũkũhoera ha nĩgetha mũthamaki witũ ndagetĩke, na ndetĩkĩrire ihinda rĩu. No ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio no ũrĩhi kana tiguo ndamwĩrire? Ũndũ ũcio no ũrĩka atĩa? To nĩ ũrathi na no nginya ũhinge. No kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ arĩa matũmaga ũrathi wa Ngai ũhinge. Kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩwe ũkũhingithia ũrathi. Tiga kũhingithia ũrathi wa mawaganu, tiga kũhingithia ũrathi wa mehia, tiga kũhingithia ũrathi wa gũtũma Ngai witũ aconorwo. Tero ũcio mũriganĩtie atĩrĩ nĩ wega gwathĩka, na gwakinya nĩ hĩndĩ ya kwambata kĩrĩma, Ngai anjĩkĩre hinya, Ngai ahe ũhoti, nyitĩrĩre wĩra wake na mahoya. Mwathani arogocwo. Kwĩ hĩndĩ tũtekũbatara sadaka ici, kwĩ hĩndĩ tũtekũbatara mbeca cianyu, kwĩ hĩndĩ tũtekũbatara thahabu kana fedha. Tũrabatara tu o mũndũ wa gũtũnyitĩrĩra na mahoya. Mwathani arogocwo. Tondũ wĩra ũrĩa wĩho mbere nĩ mũritũ, wĩra ũrĩa wĩho mbere wĩna hinya, wĩra ũrĩa wĩho mbere. Bwana asifiwe sana. Tondũ rĩngĩ maiguaga ũhoro wa kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai makona mũhuko, ũkambĩrĩria gwĩka mathabu ya akaunti-inĩ yakwa ndĩna mbia cigana, ngũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai ũyũ atĩa? Nĩ kũrabatarania wĩhinge kũrĩa na kũnyua nyitĩrĩra wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na tani mũtigecirie atĩ ndĩ handũ hega. Mwathani arogocwo. Nyona ingĩona bikibiki igĩrĩ, ĩmwe yagera mwena ũyũ na ĩno ĩgere mwena, no menya mũici ona mũthigari akaina. Bwana asifiwe sana. Na ndamwĩrire ũhonokio-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo tũkũhĩtwo ta nyamũ cia gĩthaka. Believe me or not, tũkũhĩtwo ta nyamũ cia gĩthaka, tondũ mũhonoki arĩthitangagwo nginya gwa cibu. Tero ũcio mũriganĩtie nĩ waigua we. Ũguo nĩ ihinda rĩa kũhanda mbeũ njega meciria-inĩ maku, ngoro-inĩ yaku, ona mĩkĩre-inĩ yaku ya maũndũ. Kwĩ hĩndĩ tũtegũkorwo tũkĩbario nginya nguo ici cia kwĩhumba. Kwĩ hĩndĩ tũtegũkorwo tũkĩbario thahabu kana fedha, tũkorwo tũkĩbario tu o ihoya tu, nĩgetha tũtobore na tũtoranie wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, kĩrĩma-inĩ gĩkĩ Musa ambatĩte rĩ, nĩ mbeca cigana arabatara? Nĩ mbeca cigana arabatara? Tarekia itwarie, nĩ mbeca cigana irabatarania haha? Mwathani arogocwo. Mĩnoga-inĩ yake ya kwambararia moko rĩ, nĩ mbeca cigana irabatara? Irabatarania hau? Nĩ sadaka ĩrĩkũ irabatarania? Mwathani arogocwo. Joshua rĩ na Harũni na Huri rĩ, nĩ mũhothi ũrĩkũ marabatarania andũ acio kĩrĩma-inĩ? Ona tafadhali Joshua ĩ nĩ agũkĩbatara ikũmi rĩa kũgũra tubai, anore banga ahote gũtema thũ mĩtwe. No gĩkĩ kĩrĩma-inĩ ti mbeca irabatarania rĩu, ti hinya wa ũtonga ũrabatarania, ti hinya wa ngumo ũrabatarania, nĩ kwĩnyihĩria Ngai na kumĩrania ngoro na Ngai. Mwathani arogocwo. Tero ũcio mũriganĩtie nĩ waigua we. Bwana asifiwe sana. Atĩ Joshua gĩgĩka o ta ũguo erĩtwo nĩ Musa, agĩkĩhũrana na Amaleki, nao Musa marĩ na Harũni na Huri magĩthiĩ kĩrĩma-inĩ kĩu igũrũ. Karũthanju tu noko karabatarania, mũtirima tu noguo ũrabatarania. Wa gwĩtirimia mutha ahote kwambata kĩrĩma igũrũ. Haha ti mbeca. No menye andũ aya he handũ hegũkinya marute magongona ma mbeca, ma thahabu na fedha, ma mbũri. No ihinda rĩrĩ, ihinda rĩrĩa tũrĩ rĩ, nĩ rĩrĩa rĩaririo nĩ Ayubu. Akĩũria mũka wake, akĩmũria, akĩmwĩra, ũrĩ kwaria ta karĩa matarĩ mbuguĩro, agatũrĩ ona moko
makwamũkagĩra maũndũ marĩa mega moiki, no marĩa moru moka tũtikwamũkĩra. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwamũkĩra, rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩgiritania na ũtonga wa thĩ, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩgiritania na kiugo kĩa Ngai, tondũ nĩkĩo kĩrabatarania. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tuiga kĩrĩma-inĩ gũtirĩ kĩndũ kĩrabatara, gũtirĩ kĩndũ kĩreka atĩa, kamũretĩkia na guoya, gũtirĩ kĩndũ kĩreka atĩa, tondũ na haha Musa ndarĩ kĩndũ arabata. Hĩndĩ ĩno ruo-inĩ rwa gũthaithanĩrĩra Isiraeli rĩ, nĩ araririkana thahabu, nĩ araririkana fedha, nĩ araririkana ciana ciake. Ngĩrona Gerishoni haha, niende Gerishoni mwene likwen. Bwana asifiwe sana. Murerero kwene nĩ mũramuona haha, Thibora nĩ ũramuona haha. Ũguo nĩ ihinda rĩa mũndũ kũrũgama ewi, nĩ ihinda rĩa mũndũ kũrũgama eki, nĩ ihinda rĩa mũndũ kũrũgama eki. Haya, nĩ mũraigua andũ a Ngai, na nĩ ihinda rĩa mũndũ gwĩtwara kĩrĩma-inĩ. Ngai amũrathime. Ngai arorekereria ũgĩ igũrũ rĩanyu, Ngai arorekereria ũmenyo igũrũ rĩanyu, na Ngai aromũhe ũguũrio mwerũ thĩinĩ wa mahinda-inĩ marĩa tũrĩ. Rĩrĩ ona ti ihinda rĩa kũrakara atĩ nĩ wekwo ũru nĩ mũndũ, nĩ thĩna wa nĩ ũkamahaiya ũguo na no ũruganie we ũgeka ũrĩa ũreka na ũgethiĩ. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũrũgama ũcokanĩrie namo ũmũrie rĩu ũrekire ũguo nĩkĩ kũgaya kanitha, reke wa kũgayaga. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gũcokanĩria na andũ, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩnyihĩria Ngai na kwĩnengera na moko-inĩ ma Ngai, nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai atũhete. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 11, Pastor Lucy tũthomere oraini ĩyo ĩmwe tu. Raini wa 11. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa Musa ambararia guoko gwake na igũrũ, andũ a Isiraeli makahotana, na rĩrĩa agũithia guoko gũkarora thĩ, hĩndĩ ĩyo Amaleki nao makahotana. Mwathani arogocwo. Ikara thĩ Pastor Lucy, na Ngai akũrathime. Na nĩ ũthomithirie kiugo kĩa ngenia. Move straight. Tinake mũgĩkũyũ agĩũka na gĩkũyũ gĩake, gĩthũngũ gĩake gĩkũyũ mũbutĩti, wandiecirĩtie. Ngai akũrathime. Mwathani arogocwo. Nĩ thĩinĩ wa Thaburi 100 tũgũthomithagio. Ngai akũrathime Pastor Lucy. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ihinda rĩa kũmove. Bwana asifiwe sana. Na ti ihinda rĩa kũrora mwena na kĩ, nĩ ihinda rĩa kũmove. Wewe ndakũwĩta mũbutĩti nĩ haku, na wakorwo nĩ ũramenya gĩthũngũ no thĩna wa, na nĩ kĩrathimo gĩaku. Mwathani arogocwo. Atĩ rĩrĩa Musa ambararia guoko gwake na igũrũ, andũ a Isiraeli makahotana. Nĩ kũrĩ andũ Ngai witũ akoragwo athurĩte akũrũa mbara hitho-inĩ, akũrũa mbara mategũtaũkĩka nĩ andũ ũrĩa mbara ĩyo ĩrarũo. No andũ aingĩ arĩa tũkoragwo nao nĩ akwĩgũtha gĩthũri. Nĩ niĩ intercessor, nĩ niĩ mũinithia wa kwaya itarĩ kuo gũtinithagio, ona ingĩaga gũkinya tene kũu gĩathĩ gĩtingĩrĩo, ona itarũgamĩte kwaria andũ matikenaga. Iyo nĩyo mĩario ĩrĩa tũkoragwo nayo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nĩ kũrĩ angĩ na wa gũkũraga ngoro makorwo ũkĩbanga itĩ. Ona nĩ ũraingĩrire kĩrabu-inĩ gĩa kũbanga itĩ. Welcome to the club. Nĩ ũraingĩrire kĩrathi-inĩ gĩa gũthambia kanitha. Rĩu ũyũ nĩ wĩra mwagĩte wa kũruta, ugacindwe o haha kũbangĩra itĩ-inĩ, o haha na gũthambia ũyũ kanitha. Nĩ moko maku ũrahũthĩ, nĩ kũnyitĩrĩra ũranyitĩrĩra kĩ, nĩ kũnyitĩrĩra ũranyitĩrĩra wĩra wa kĩ, nĩ wĩra wa Ngai ũranyitĩrĩ. Na kwaya gũkorwo we nĩwe ũtũrĩtie kĩgongona gĩkĩ na tũtiũĩ. Andũ aingĩ maneciria
kigongona ta gitũragio nĩ arĩithi, no kigongona nĩ gĩtũragio nĩ Harũni na Huri, tondũ Musa nĩ arĩ no Mwathani arogocwo, tondũ Musa nĩ arĩ atĩa, nĩ arĩ noga. Kĩrĩa mekaga no gũthikĩrĩria mathikagĩrĩria instruction na mageka ũrĩa mathĩtwo. Igĩrĩra guoko gwaku haha wĩre Ngai ndeithia gwathĩka na ũhe matũ ma kũigua na maũndũ ndanaria matagũkenetie. Ngai ũndekere, ndikũraga andũ a Ngai ngoro arĩa mararuta wĩra wa Ngai ũtukũ na mũthenya. Ndikũmathũkia meciria, ndikũmathekerera hĩndĩ ĩngĩ. Ngai ndekera, ndigũthekerera Musa kĩrĩma-inĩ, ndigũthekerera Joshua, ndigũthekerera Harũni, ona Huri ndimũthekerera, tondũ twĩnao kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngai arogũteithia. Bwana asifiwe sana. Atĩ Musa mbararia guoko gwake na igũrũ, andũ a Isiraeli makahotana. Musa aria mũgambo ũkaiguĩka gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Musa oria Ngai kĩũria, Ngai akamũcokeria nĩ tondũ wa ciana cia Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Igũrũ rĩroreka, we wonekanĩrwo na ũgĩe handũ ũthamaki-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Musa mbararia guoko gwake na igũrũ, andũ a Isiraeli mageka atĩa? Andũ a Isiraeli mageka atĩa? Andũ a Isiraeli mageka atĩa? Uga niĩ ndikwenda gũtuĩka kĩgio wĩra-inĩ wa Ngai. Ndikwenda gũtuĩka wa kũraga andũ ngoro wĩra-inĩ wa Ngai. Ndikwenda gũtuĩka wa gũthatia wĩra ũrĩa mũrute. Ngai ndeithia na ũhotithie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ na rĩrĩa gũithia guoko gũkarora thĩ, hĩndĩ ĩyo Amaleki nao haha nĩho ũhoro ũrĩ. Bwana asifiwe sana. Nũ ũrarũa mbara? We nĩwe ũrarũa? We nĩwe ũrarũa mbara ĩrĩa nditũ, tondũ we nĩwe Harũni na nĩwe Huri. Mwathani arogocwo. We nĩwe Harũni na nĩwe arĩa Ngai athurĩte mahinda-inĩ marĩkũ? Mũnyitĩrĩre wĩra wa Ngai na moko manyu, mũnyitĩrĩre wĩra wa Ngai na meciria manyu, na mũnyitĩrĩre wĩra wa Ngai na mahoya. Ta rĩu wĩrĩgĩte kwĩhinga kũrĩa na kũnyua rĩ nĩ ũndũ wa kanitha. Na mũtero ũcio mũrigane tondũ nĩguo wĩtũ maheni tũrũrũ, ndũkae kũhenania haha. Nĩnjũĩ wĩtũ maheni wĩ. Kwanja ũrĩa wĩ harĩa etũ maheni. Bwana asifiwe sana. Tiga rĩu kanitha maũndũ maku merĩgĩte gũgũtũma kĩrĩma-inĩ rĩ. Ndiũĩ kana nĩ mũmenyete na nĩ mũtaũkĩtwo thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa Ngai, Saitani nĩ erekereirie roho wa andũ kũiganĩra. Andũ nĩ aigane, na ũngĩkona waigua ta wĩ mũiganĩru, gũtirĩ ũndũ ũrakũgia wĩra-inĩ wa Ngai, kũgwa gwaku kwambagĩrĩria hau. In fact rĩu ona kĩndũ ta irio kũhoera rĩ, akĩrĩ second, Ngai God bless this food in Jesus name. Bwana asifiwe sana. Ona ũkĩhoera rũgendo rĩ, ũtagĩthagathagaga. Ũrĩ rwarĩkia gũkĩohaga ta Ngai ũrathime rũgendo rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kagũthithia mũra. Andũ maiganĩrire, andũ mamenyerire Ngai. Ona ũgĩkoma. Bwana asifiwe sana. Ona ũgĩthiĩ toro, wĩikagia mĩrengeti-inĩ, na rĩu Mwathani ndĩrenda gũkoma. Na kĩrĩa andũ metigĩrĩte tondũ nĩ ndaimono rĩ, na ndũkareke ndote na Saitani iria ciũkaga kũnyita andũ na hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ona rĩngĩ ameni ũkoigarũ, ũkaririkana wokĩra na ira nĩ ndĩrahoyaga ngĩkoma no ndinarĩ, tondũ andũ nĩ marekereirio roho wa kũiganĩra, na roho ũcio umĩte kusimu. Andũ maiganĩre na mone ta mareka ũrĩa kwagĩrĩire noti. Haleluya. Ngai arotũteithia
na reke tugie na ũritũ wa mahoya nginya nawe ũgie na ũritũ wa mahoya no keharĩrĩria wega ũkĩhoya na ndanamũkania atumia na athuri mũtikanahoe mwĩnjaga mũgĩkoma tondũ kũrĩa kwa Freemasons nao mahoyaga menja ũguo ndũrĩ ũtiganu na kĩ ndũrĩ ũtiganu na kĩ ndũkanatigwo na tũmenyereri tũtheri tĩ nĩ kũhoya nĩ ũrĩa ũrikĩrĩte atĩ Ngai nĩ akũĩ na rĩngĩ kangĩ kena gĩko nĩ karanunga gĩko ikara wĩthambĩte no ikare njĩra-inĩ cia Ngai nĩ mũthamaki ũratũngana na nĩ mũthamaki no ti kũrutaga nguo ciothe ũgaciga thĩ tĩ nĩ ihinda rĩa kũhoya nĩ ihinda rĩa kwaria na Ngai wa igũrũ na ndũrĩ kĩ ĩro cio mũriganĩtie cindwe nangĩ nĩ njũĩ marekire ũguo ira mũke ndĩmũhoere mũhonoke Mwathani arogocwo ũgĩthiĩ kwaria na mũthamaki nginya wa bũrũri wĩhumbaga wega ũgekĩra gatai kega tũratũ twega tũthogithi twega tũtarĩ na irima haha gatagatĩ tondũ ũrathiĩ gũtũngana na mũthamaki wa kĩ no mũthamaki wa igũrũ nĩ tũmwagĩire gĩtĩo Mwathani arogocwo ũguo nĩ ihinda rĩa kwĩharĩrĩ Mwathani arogocwo tathikĩrĩriai na tareke ngwĩre githĩ tarĩu nawe ndũrathigina wĩ hau ũrĩ ithe ndona nĩ ndĩrathigina ndũngĩnjĩra ũgũtinda gũkũ ũkĩriũnga ũtinde ũkĩriũnga nĩ ũgũtigwo yuthi no ũmenye kwanja we nĩguo hiũkaga ũkaingĩra haha ũkaingĩra haha ũkaingĩra ũgacoka haha kuma haha stage nginya harĩa Aramini ũgũthiĩ ũteng'erete ũcoke atĩ hwainĩ ndũgwĩthamba na ũcoke ũthiĩ mbere ya Ngai ndũkũiguo Ngai witũ nĩ aroraga nginya ũtheru wa mwĩ Bwana asifiwe sana atĩ wĩgũthe tũgũrũ ũguo kana ũharũkie gĩthogithi na inyuĩ rĩrĩa ndĩcera kwanyu atumia ndĩmũkore na mathogithi ndĩmacina mothe tondũ macio nĩmo magũtarĩtie atumia makaremwo nĩ gwĩthamba Mwathani arogocwo ũgĩthiĩ mbere ya Ngai ona rĩrĩa ũrakoma thiĩ wĩ mũtheru thiĩ wĩhumbĩte wega wĩharĩrĩ tiga kũhoya wĩ njaga ũguo noguo kwa ngoma kũreka atĩa kana wĩ wakuo ona night dress tigana nayo o ũguo ũkire kanitha-rĩ ta wĩthambe wega na nĩ ũkuona toko maũndũ marĩa marega kũhinga maku marega kũhinga nĩ tondũ ũhoyaga na baika na indo icio ingĩ na ndũĩ ciothe harĩ ingĩ ndĩronire ikĩra advertise bikini ndũkorie ndĩrona irĩkũ nĩ thiaga taũni magũrũ icio itingĩgocithia Nga no nginya wĩthambe wega na wĩharĩrĩ tondũ nĩ mũthamaki wa thamaki ũraria nake Bwana asifiwe sana tero cio mũriganĩtie no nginya ũgĩe na ngũrani na hoi mĩhianano Mwathani arogocwo no nginya ũgĩe na ngũrani na hoi kĩ Ngai witũ akĩreka moko ma Musa matĩkane kwambararia rũthanju Isiraeli rĩkahotana no rĩrĩa noga Isiraeli rĩgatorio ũrenda kũnjĩra Musa arĩ kĩrĩma igũrũ enjaga nĩ ehumbĩte nguo cia thĩnjĩri na nguo ya gwĩtĩkĩrĩka Isiraeli mekũhotanĩrwo nĩ mathaithana ti mbeca ti thahabu ti fedha ona ithuĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ ona niĩ ndikũhotanĩrwo nĩ mbeca ona we ndũkũhotanĩrwo nĩ mbeca ndũkũhotanĩrwo atĩ tondũ nĩ waina na gavana wa Kiambu niĩ kwanja ona ndirenda kũmamenya ihinda rĩrĩ atĩ kana nĩ waina na seneta wa Kiambu ndirĩ na wĩra wake no nĩ ngũhotanĩrwo nĩ tondũ wa ngwatanĩro yakwa na Ngai ona we nĩ ũkũhotanĩrwo nĩ tondũ wa ngwatanĩro yaku na Ngai ti mbeca igũkũhotanĩra nĩ Ngai hĩndĩ ya kũruta no tũkũruta hĩndĩ ya kwambararia Ngai rekei twambararie Ngai hĩndĩ ya gũthaitha Ngai rekei tũthaithe Ngai Mwathani arogocwo tũratorio nĩ mbara tondũ rĩrĩa twĩkĩrĩma igũrũ twambararĩtie rũthanju ũguo no ũrarora Rucia hothire kĩ na nĩ gũthaithanĩra ũrathaithanĩrĩra kĩ Mwathani arogocwo nĩ gũthaithanĩra ũrathaithanĩra Mũisiraeli no ambatĩtie rũthanju ũguo Mosia hotha 50 Ngai ũrathime andũ aya
ici itire kondo ikororia ki kanitha wa Ngai ndurahandwo ni mbeca mahinda maria turi urahandwo ni Ngai we mwenyewe na wira uria turaruta ndukurutwo ni mbeca ni Ngai urauruta na moko maku ni marathime. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Moko maku ni marathime, moko maku ni matherie na kiria marinyitaga no kiritheremaga. Tareke turore ruthanju ruru rwa Musa mawira maria rurutite. Ruthanju ruru ri no ruo Musa ari naruo gatagati-ini ga ciama iria 11 aringire thiini wa Misiri. Ruthanju ruru ri no ruo Musa ari naruo riria ari kuria kirima iguru Mount Sinai. Ruthanju ruru ri no ruo Musa ari naruo akirikiriria rugendo rwa kuma kwa Firauni tondu no ruo rwatumire njira yonekane. Ruthanju ruru niki nie ndirutuaga mutharaba wa kwambirwo, ndirutuaga mutharaba wa Jesu Kristo uria mbeirwo haria akiuga wira ni wari, akiuga wira ni weka atia. Uguo muthigi uyu wa Musa ni murathime. Ngai arokuhe kindu wambararia na iguru, Ngai akiruthiriria ona moko maku mena giko, Ngai akoiga ruria ruthanju ni rwakwa, karia gatambaya ni gakwa, niko kagiragia andu akwa maithori. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai arokuhe kindu wakiambararia na iguru uguo, haleluya, Ngai akoiga na nima ruria ruthanju ni ndirui. Ngai no arigwo ni moko, no ruthanju rwake ruria amurite ndangirigwo ni ruo. Ruthanju rwake ruria amurire muriu ambirwo, Ngai ndangiriganirwo ni mutharaba. Iria muriu ambeirwo, mutharaba-ini uria muriu ambeirwo ndangiriganirwo niguo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ndiikande turatwarana haria Jesu aiteirwo thakame, haria ekirirwo thumbe ya meigua, Ngai ndangiriganirwo niho. Mwathani arogocwo. Uguo Ngai ni ararora kiria wina kio. Jesu akuwite mutharaba na agiteithio ni mundu wetagwo Simeon Mukurene. Bwana asifiwe sana. Ona family ya Simeon Mukurene ona umuthi Ngai aruthiriria aririkanaga uria guka wakuire ki. Bwana asifiwe sana. Ngai waruthiriria wira uyu ruthiririo tungata uria tutungatite kigongona-ini giki nigetha undirikanire ruciaro ruru, undirikanire athuri aya na atumia thiini wa ritwa ria Jesu. Nacio daimono iria ciceragira andu aya muthenya na utuku nigetha imatigithukanie na wega waku, Ngai ndimatigithukanitie nacio thiini wa ritwa ria Jesu. Daimono cia ihumo cianyu iria igiragia mwambatire, Ngai arocithengia magongona maihumo citu maria magiragia turugame. Ngai aruthiriria uguo akarora waganu wa aciari tukaga kurathimwo. Ngai aruthiriria uguo akarora waganu wa maithe maitu tukaga kurathimwo. Ngai ithuĩ nĩ twĩtigithũkanĩtie na ihumo ici, ti ithuĩ twarutĩte magongona mohoi wa mĩhianano, ona ti ithuĩ twathĩnjagĩra mbũri gĩthaka. O ũguo waruthagĩrĩria rũthanju rwa Musa, ruthiriria kũgurara kwa mũrũguo na thakame ĩrĩa tũthambĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ũtũiguĩrĩre tha na ũreke tũhote kwambata kĩrĩma-inĩ. Mwathani arogocwo. Ĩra ũcio mũriganĩtie niĩ nĩ ngwambata na nĩ ngwĩharĩrĩria ũrĩa Ngai arenda njikare guo. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 12 ta tũthomere Pastor Lucy. Mũra-inĩ wa 12 no rĩrĩ moko ma Musa makĩnoga. Tamba ũkinyie hau. Moko ma Musa nĩ meka atĩa? Mwathani arogocwo. Moko ma Musa nĩ meka atĩa? Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩre ona moko maku manoga, Ngai nĩ egũgũtũmĩra mũraika ũrĩ ũhoti. Ngai nĩ egũgũtũmĩra mũraika wĩ hinya anyitĩrĩre moko maya nigetha mbara ĩtoranio, nigetha mbara ĩhũranwo, nigetha hinya wa Ngai wonekane. No moko maya Ngai egũgũtũmĩra, uga na hinya, moko maya Ngai egũgũtũmĩra, moko maya Ngai egũgũtũmĩra tumatheretie na tukamamũra na thakame ya Jesu Kristo
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Tondũ kwĩ moko ũngĩtũmĩrwo, moko ma Musa nĩ manoga. Kwĩ moko ũngĩtũmĩrwo ma mĩtheko, gũgũthekerera ũrĩa ũtariĩ. Kwĩ moko ũngĩtũmĩrwo ma gũkũnyũrũria. Kwĩ moko ũngĩtũmĩrwo ma kwĩgana. Bwana asifiwe sana. Atĩ niĩ rĩ, ona tarĩrĩ marathite Mombasa nĩ ndekĩrĩte ngari ya Bishop maguta. Ndakwĩra ndamwĩkĩrĩire ngiri nyũkwa. Bwana asifiwe sana. Ũguo tigane niĩ ndangĩathi. Ndakwĩra ũũ, thitima icio cia kanitha nĩ niĩ ndĩha. Last week ona mũndũ to akĩnoge ndarĩhĩte ngiri icio. Kiumia gĩkĩ kĩngĩ ngĩrĩha ngiri cigana? Kamũtaroiga. Mwathani arogocwo. Moko ta macio tũtirenda moko ma mwĩga. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Andũ acio nĩ niĩ ndĩmanyitĩrĩire. Andũ acio nĩ niĩ ndĩmaheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ngai twehererie moko ta macio. Ngai twehererie moko ma mwĩgano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kũndũ kũu niĩ ndokaga tene ndĩ nyiki ngahura mũgeka wa kanitha. Bishop na Reverend magĩũka makore nĩ mũthe. Tigane niĩ huraga. Gũtirĩ wĩra ũngĩ ũngĩka atĩa mangĩkinya kũndũ gwĩ gĩko. Ithe ndũrakĩona wathe waku, ithe ndũramenya harĩa ũrĩ. Ndakwĩra tiga hothaga magana makwa merĩ. Ũcio Bishop wanyu na Gasibu ndangĩona. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Harũni na Huri nĩ marabatarania andũ meiguĩte na andũ metaũkĩtwo na andũ memenyete. Bwana asifiwe sana. Ndakwĩra tiga nginyaga tene ngagocithia kĩgoco, toiga kĩgoco, nduge kĩgoco. Ũcio kanitha ũngĩkoragwo hana nduma. Tiga nginyaga tene ngambĩrĩria worship. Kũu kanitha ndiũ kana no kuoneke presence ya Ngai andũ aitũ. Nĩ niĩ. Ĩro cio mũriganĩtie. Tiwe. Nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona niĩ ndingĩona ihinda rĩa kwĩgũtha gĩthũri. Mwathani arogocwo. Ona nĩ njĩraga Ngai ndũkareke njagĩre kiugo gĩaku gĩtĩo. Na nĩkĩo ũkoraga ingĩkora ndungata ici cia Ngai ikĩhunjia, nyambaga gũikara thĩ na niĩ thikĩrĩrie. No gwĩ kũndũ twathiaga tũgakorwo tũkĩhunjia, ũgoka ũkeherio mathabahu-inĩ na Ngai agatigwo arĩ onga. Ũnyitĩirwo ha? Mwathani arogocwo. Ũnyitĩirwo ha? Ta kĩrĩa kĩrĩte maguta ma thate mũtikamĩgwete gũkũ to twĩ kanitha. Mwathani arogocwo. Ũkarutũrũrwo na ũhoro ũcio ũgathi. No nĩ tondũ wa kũhe Ngai gĩtĩo, ũngĩkora andũ makĩhoya nawe mũtungatĩri, tiga gwĩtua. Ngai ũcio marahoya nĩwe ũgwĩte na nĩwe ũgũthure, tiga gũtua nowe. Ona niĩ nĩ ndige gũtua no niĩ. Na nĩkĩo tũgĩa na ihinda rĩa gũthikĩrĩria, tũkareka marĩkie mĩkĩre yao ya maũndũ, marĩkie kũrutana ũhoro wa mũbutĩ. Ũhoro ũcio wathira thĩinĩ wake. Mwathani arogocwo. Na niĩ ngakĩrũgama. No ingĩũka atĩ ndwike atĩ rĩu atĩ ndoka ngorire Pastor Lucy akĩhunjia, ndaigĩrĩra kiugo gĩakwa igũrũ metĩkio na niĩ ndĩ njamba, nĩ gũthira mũgũthi. To kiugo kĩa Ngai ti kĩa macinda. Kiugo kĩa Ngai nĩ gĩkĩranaga hinya. Atĩ ngorire Pastor Mwai akĩgocithia, ndathiĩ hurĩtie microphone, ndekĩra thauti igũrũ kwĩ yake. Ũgũkua wĩwi. Ũhoro wa Ngai nĩ wa kwĩnyihanĩria na iheo cia Ngai nĩ cia kwĩnyihanĩria. Musa moko make makĩno. Rĩrĩ moko manoga ma Musa rĩ, nũũ ũgũteithia Musa wĩra? Nũũ ũkũnyitĩrĩra Musa wĩra? Tondũ to mũthĩ ona ndinakĩingĩra ona rũcinĩ nĩ gũkoma ngomire rĩ. Korwo Bwana asifiwe sana. Gũtiuma na Harũni na Huri rĩ, wĩra ũyũ nũ ũngĩũnyitĩrĩire, wĩra ũyũ nũ ũngĩũtirĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Ĩro cio mũriganĩtie, tigaga mwĩtĩo.
na kiheo kiria hetwo ni Ngai kirutithie wi no ngiona mundu uraregwo ni kigongona tiga kumuheana mai ma kunyua tiga kumuheana mai mako tiga kuga ni ukumurihira thiri ni thina ugucokia gwaku mucii tiga kuga ni ukumunyitirira ti ni umui muikarite na ni thina wa ni guthira guthira Ngai agithurira Musa moko make manoga andu tathii na mbere Pastor Lucy Muraini wa 12b andu makioya ihiga makimuigira thi akiriikarira tambo kinyie hau andu moya ki ihiga no Bwana asifiwe sana ihiga riringithanagio nao andu makioya ihiga makimuigira Bwana asifiwe sana akiriikare na ni ui haha no thikiririe wega Musa ari mukuru ndugeciria ati kiari kimwana tawe makioya ihiga makimuigira agika atia agiikarira hindi no ri ruthanju ruri oki tathie na mbere Pastor Lucy nao haru uyu tondu ni tuyi wi munogu no tugukunyitirira moko maya tathie na mbere Pastor Lucy mama bararitie na iguru umwe akamunyita guoko kumwe na akioria ungi akamunyita guoko kuria kungi tamba ukinyie hau Bwana asifiwe sana umwe akamunyita guoko guku noyo akamunyita guoko guku gutire mundu Haroni na Huri gutire mundu waroririe guoko mwena wa motho kana wa urio othe mabararirie moko mao mamaroretie naku othe mabararirie moko mao mamaroretie naku na matianegeneire Musa na matiateteire Musa matetagira kirindi gia Isiraeli na nikio matanogire gukuhiriria Musa hari igeirwo ihiga akariikarira akinoga ni kwambararia moko makimenya ni tugukunyitirira moko Musa no tutikoinamania moko maku tori andu maneciria kuinamania wira wa Ngai tori andu maneciria kuhagurania wira wa Ngai aya makenyita moko mamaroretie na iguru haleluya ni tondu wa Isiraeli ritoranirio ni Ngai we riri uranyitirira wira wa Ngai unyitagirira wira wa Ngai urorie naku angi manyitagirira wira wa Ngai nigetha magie na andu akumabuata angi manyitagirira wira wa Ngai nigetha magia na bata makona andu akama support angi manyitagirira wira wa Ngai nigetha mone andu agukomba tero cio muriganite na wakombo ni mucirika ndukamukombere ni athia rute wira niki hau mutananira mwathani kai mukombanite Bwana asifiwe sana andu a Ngai mwathani erogocwo haleluya angi magukuhagiriria nigetha maguko angi magukuhagiriria nigetha ukue mathina Bwana asifiwe sana no Haroni na Huri makirugama makimenya ni tukunyitira ndungata ino ya Ngai na moko ma tutikumaroria ruguru kana itherero tukumaroria na iguru kuri Ngai Bwana asifiwe sana angi menyitithanagia nawe nigetha marihire nyu haleluya na hau ha nyumba ndona atumia aingi mainama toria wi haria ndona eka uguo no cio wi mwena ucio ri ndona eka atia Bwana asifiwe sana angi menyitithanagia nawe nigetha moko mao makweherie kirathimo-ini kia Ngai utuike wa kumarehagira maruni Bwana asifiwe sana na we ni wi uguthi Bwana asifiwe sana angi menyitithanagia nawe nigetha riria mwathie kunyua gacai ukamurihira Bwana asifiwe sana ni hari murata umwe wakwa tuonanaga no ndari hindi ari akorwo na ciringi ikirite 10 muhuko na ndie ndona agikomba maguta betro
ũtigerereire no ũrenda ngũrĩhe rĩu nĩ ihinda rĩa kũrĩa indathi rĩaku no ũkerĩhĩra. Bwana asifiwe sana. Andũ nĩ eritũ. Bwana asifiwe sana. Ngari nĩ ekĩraga maguta ona 10,000 20,000. No mũngĩtia mũtũngane handũ akwĩraga Bishop Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ũira ũraihaga no nĩ indathi arenda ũmũrĩhe ĩra ũcio mũriganĩtie mĩrigo ya wana nĩ ndatiga gũkua. Tondũ Harũni na mũndũ ũgwĩtwo Huri makuithirie Musa mũrigo na wendo matarĩ na ũndũ menaguo kĩ matekwenda atĩ Musa oya sadaka rũciũ akamagaĩ. Haleluya. Tondũ menyeo ona marĩ ũtungata na kwĩ hĩndĩ Kanani megetagwo Dathani na Kora merirĩirie kũrĩa indo cia kĩgongona makĩra Musa atĩrĩrĩ niĩ Ngai nĩ andeithĩtie nĩ thomete maandĩko na rĩu ũmenye ona ithuĩ kĩgongona gĩkĩ gĩkĩambĩrĩria twarĩ ha ũguo indo iria irĩũkaga na mũrango ũrĩa nĩ ũrĩtũgayage Ngai agĩtheka gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nĩ kũrĩ Harũni na Huri mahana atĩa? Bwana asifiwe sana. Ndũkerirĩrie kĩndũ ũtarutĩire wĩra. Ndũkerirĩrie kĩndũ ũtamũrĩirwo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ tondũ nĩ ũgũthira tene. Ndũkananyitĩrĩre wĩra Ngai arahũra. Ũkũhũranĩrio hamwe? Ndiĩ kana nĩ mũkorwo mũkĩmenya ũguo. Ngai angĩtua kwanĩka mũndũ kana Ngai agĩtua gũtigithũkania mũndũ na kĩgongona gĩake ũnyitĩrĩra mũndũ ũcio nĩ gũthira ũthiraga. Ũrehage ndwaru gwaku mũciĩ na onore ũkũrĩhĩra mũndũ thirĩ wa 10,000 ũcoke ningĩ mweri ũyũ ũngĩ ũtare mbeca iria ũkũhũthĩra na kana gaku thibitarĩ ona ũhĩngagwo kĩara rwara rũgeka atĩa? Rwara rũgeka atĩa? Ũkona gatarĩ o maũndũ ma kawai no nĩ tondũ he moko he wĩra wanyitĩrĩire na ndwaũnyitĩrĩire ũrĩa Ngai endaga. Mwathani arogocwo. Ngai witũ aromũteithia. Tacokera kamũra-inĩ ga 12 Pastor Lucy. No rĩrĩ moko ma Musa makĩnoga andũ magĩkĩoya ihiga makĩmũigĩra thĩ akĩrĩikarĩra nao Harũni na Huri makĩnyita moko mamabararĩtie na igũrũ ũmwe akamũnyita guoko kũmwe na ũrĩa ũngĩ akamũnyita guoko kũrĩa kũngĩ namo moko make magĩikara oro ũguo marũmĩtio o nginya hĩndĩ ĩrĩa riũa rĩathũire. Mwathani arogocwo. Terai mwalimu na Pastor Mwai inyuĩ mũtingĩtuĩka Musa tondũ mwanyita sturu ndagĩka cigana na tuona mũkĩnoga mũthenya barigi. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. No Musa anyitire rũthanju nginya riũa rĩgĩka atĩa? Aya nĩ ndagĩka cigana? Nĩ ndagĩka ona ndagĩka 3 nĩ ciathira. Mwathani arogocwo. Mwai athigina nginya na haha nderora thigino ĩgĩka atĩa? Mwarimu athigina gũtũ nĩwona kanyamu ũngĩkona mũndũ athigina kanyamu gaka ga gũtũ kamenya nĩ gwathũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. No Musa nĩ tondũ wa mwĩta ũrĩa etĩtwo nĩ Ngai anyitire rũthanju riũa rĩgĩka atĩa? Ũguo nĩ mathaa 10 na maigana na tondũ ũraigua nĩ mathaa 12 nĩ mũĩ kwĩ hĩndĩ Joshua ona akĩambararirie moko make na moko maya ma Joshua ũmenye marĩ mathahu tondũ nĩmo mathiĩte mbara. Ngai akĩrũthĩrĩria akĩrora watho ũrĩa Joshua kũhetwo nĩ Musa akĩrora moko ma Joshua akĩona nĩ maitĩte thakame no akĩrora rũthanju rũrũ Joshua kũnengeretwo nũ? Watho ũyũ na hinya ũyũ Joshua kũnengeretwo nũ? Ekũnengeretwo nĩ Musa. Joshua akĩmenya moko makwa na me mathahu nĩ ngũmambararia na igũrũ. Njĩre Ngai amba ũnjĩtĩkĩrie deal na andũ aya accordingly perpendicularly simultaneously. Riũa rĩgĩka atĩa? Rĩkĩrũgama. Nĩ atĩa na inyuĩ mũraigua rĩgĩthũa? Bwana asifiwe sana. Riũa rĩgĩka atĩa? Ngai ndarorire moko ma Joshua tondũ maitaga thakame. Arorire harĩa watho kume. Ingĩkũhe watho no wathĩkĩre no ũtĩe na ngũtũme na watho kũrĩa ũrĩthiĩ no ũrĩtĩkana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Ũngĩnyarara ũgũthiĩ na kĩnyũrũri kĩrĩkũ? Haleluya.
uregeragia gukira gukare no Ngai akimenya Joshua ni egutumitwo ni mundu wakwo gwitwo Musa uguo ona mbararia guoko gwake na iguru ni nguigua akimwira Mwathani ndaguthaitha witikire riwa riri ritigathwe nyambe hurane na Amori aya tondu thu ici ciatwihie na ciatunina iriugaga nduri uhoti. Bwana asifiwe sana. Timoko ma Joshua Ngai arorire watho uria Joshua nyihiirie kana kau ni karorwo watho uria Joshua watho uria Joshua kiri atia akimenya ni Musa nyamurite na hau niho Joshua mbiriirie kwamukira kiheo gio thinjiri. Mwathani arogocwo uguo na gwathika nokwe tathie na mbere Pastor Lucy. Mũraini wa 13 nake Joshua akiagia Amaleki hinya hamwe na andu ao aria mamateithagia akimanina o kumanina na hiũ cia njora. Thie na mbere. Nake Jehova akĩra Musa atĩrĩ, andĩka ũndũ ũyũ ibuku-inĩ ũtũre ũririkanagwo na warĩrie harĩ Joshua nĩguo awĩiguagĩre na matũ make atĩ nĩnganina Amaleki mathire biũ matikanacoke kũririkanwo kũndũ guothe thĩ ona rĩ. Nake Musa agĩaka kĩgongona agĩgĩta Jehova Nisi akiuga atĩrĩ, Jehova nĩ kwĩhĩta ehĩta atĩ Jehova egũtũra arũaga mbara na Amaleki njiaro-inĩ ciothe o rũciaro. Bwana asifiwe sana. Generation to generation. Ngai ikarathi Pastor Lucy Ngai na Ngai akurathime. Ngai akĩhĩta akĩra na akiuga atĩ nĩ ngũtũra ndũaga akĩra Musa nĩ ngũtũra ndũaga na Amaleki rũciaro o rũciaro. Na nĩ rũciaro rwa Ngai rũthiragĩra ha? Rũciaro rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana. Mwathani arogocwo. Bũrũri ũcio kambĩrĩria mbara ĩkarũo ningĩ Ngai akaingĩra ho hakoneka andũ a gũthaithana. Ngai akaingĩra ho rũciaro rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana mbara ĩkambĩrĩria ĩkarũo. Andũ acio magacokia meciria na thutha makamenya nĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Na tondu Joshua ari mundu wa kwirwo akaigua akirwo ira Joshua no mwiri undu ucio akiiguagira ati undu uyu ni uriririkanagwo Isiraeli guothe ni kuriranagwo ni kurikagwo tondu nake Joshua aigua. Bwana asifiwe sana. Ruciaro rwake ni ruririkanaga ati guka witu ni athirwo na akĩigua na akĩrwo mahande ihiga rĩa kĩririkano makĩrwo moe mabuku mandĩke mabuku ma kĩririkano nĩ tondũ wa ũtoranio ũrĩa Ngai witũ amatoranĩirie naguo. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai akĩra Musa andĩka ũndũ ũyũ ibuku-inĩ ũtũre ũririkanagwo. Ngai witũ nĩ atĩĩte maandĩko. Ngai witũ nĩ atĩĩte ũndũ mwandĩkanĩre. Na nĩkĩo onaga na mũgĩthiĩ kũgũra na mĩgũnda mũthiaga kũgũra na maandĩko tondu maandĩko Ngai witũ nĩ amatĩĩte no ndũ mwandĩkanĩre. Ta rĩu andũ arĩa atunyani ũngĩmũkombera mbeca na mũtiandĩkanĩre handũ ũthiĩ kũmwĩtia kũragia nĩkũ twandĩkane no rĩ worio ũguo toya guoko na igũrũ angĩkorwo anakombera mũndũ mbeca gakwe nĩ hatwandĩkanĩire oya guoko wega na toya guoko wega no wakombeire nĩ your brother agĩkũria mwandĩkanĩire kũ nĩ ũkamũne rĩngĩ nĩ ũngĩmũnengera rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũrĩa mwandĩkanagĩra na mũgekĩra thaĩri agacoka agakwĩra thiĩ kũrĩa kĩrĩndĩ nĩ kĩritũ thiĩ kũrĩa kana no ũrĩ weka ũguo mũkandĩkanĩra na mũndũ na mũkaiguanĩra na mũgathiĩ nginya gwa cibũ wa itũũra nginya kwa rũya mũkandĩkanĩra no agakwa ndũthiĩ ũgathite tondũ mũndũ ũcio ndarama. No maandĩko Ngai witũ nĩ amatĩĩte.
na kiugo kĩa Ngai nĩ maandĩko. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo Ngai atĩĩte kiugo gĩake. Na Ngai nĩ atĩĩte andũ arĩa maiguanagĩra maũndũ na makandĩkanĩra. Joshua we nĩ kũnina aninire Amaleki hinya, akĩmagia hinya na akĩmanina. No hinya ũyũ Joshua ararũa naguo ũmenye nĩ kũnengerwo anengeretwo nĩ Musa. Tondũ nĩ Musa wamwĩrire etha athuri, etha anake, rũciũ rĩ mũgathiĩ ita-inĩ, mũgathiĩ mbara-inĩ, na niĩ nĩ ndethura nyambate kũrĩa kĩrĩma-inĩ, thiĩ ngamũthaithanĩrĩre, thiĩ ngahoe Ngai, thiĩ ngathaithe Ngai, thiĩ ngahoe, ngetie hinya na nĩ mũgũtorania. Mwathani arogocwo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Thutha wa ruo rũrũ ruothe Musa akĩhanda kĩgongona na agĩgĩta Jehova. Jehova nisi nĩ kuuga atĩa? Ti ngoro ya ndoroka thĩ. Mũcokagia ciũria atĩa? Bwana asifiwe sana. Yule mũgĩthekie. Ati Jehova nisi nĩ kuuga ngoro yao? Bwana asifiwe sana. Githĩ ti inyuĩ mũinaga Jehova nisi nĩ kuuga atĩa? Itarĩ andĩ nao. Inyuĩ anga mũririkanaga maũndũ me nyĩmbo-inĩ. Ngai aromũteithia. Bwana asifiwe sana. Musa agĩaka kĩgongona agĩgĩta Jehova. Nisi nĩ kuuga atĩa? Nĩtũthomaga ukaigua Jehova Shama, Jehova Shalom, Jehova Sidikenu, Jehova Nisi. Na umenye marĩtwa maya mothe Jehova etagwo. Bwana asifiwe sana. Etagwo nĩ Iburahĩmu, o andũ arĩa athurĩte na andũ arĩa endete. Gũtirĩ kĩmaramari kĩaheire Jehova rĩtwa. Jehova Jire, hau nĩ njũĩ nĩ mũĩ inyuothe. Jehova Nisi, Jehova Lava. Umenye nĩ mũndũ gwĩtwo Iburahĩmu, mũndũ gwĩtwo Musa, mũndũ gwĩtwo Joshua, mũndũ gwĩtwo Gideoni, na andũ aya othe marutagĩra Ngai wĩra, wagacĩra makaruta igongona na makahe Jehova makahe Jehova kĩ? Ũthiĩ ũtuĩrie Jehova Nisi nĩ kuuga atĩa, tondũ nĩ mwamakia. Angĩ marauga atĩ Jehova Nisi atĩ nĩ ngoro ya Dorokasi. Ona mũtũme mũndũ arĩkie kĩhunjio. Rũgama ina igũrũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani gwathandika hoto nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Ani ndũthaitĩre. Mwathani wakwa mbere igacoka gwa Shaitani wenegereire muoyo. Don't
kwa Yesu twarikia kuotana nake Saitani na ndwake maikio mwaki-inĩ mũru makumenya ũrĩa ũtariĩ na merire meiana rua ũtanacoka rĩngĩ ngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota mwathani ndũthaitĩre makumenya ũrĩa ũtariĩ na merire meiana rua ũtanacoka rĩngĩ mũno mũno nĩkũnjiyũria roho ũrogoco ũrokumio nĩirĩ kwendete mwarĩrĩria ndũkanige ndĩthĩno nĩgũkorwo ndĩo mũthĩni ngoro yakwa rĩngĩ ona igũrũ kwa Jesu twarĩkia kuotana nake Saitani na ndwake maikio mwaki-inĩ mũru mũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Sayuni makwendete aku mũtheru nĩguo mahote Saitani ndumana itho cia andũ othe makumenya ũrĩa ũtariĩ na merire meiana rua ũtanacoka ndũkandige ndĩthĩno nĩgũkorwo ndĩo mũthĩni ngoro yakwa rĩngĩ mũno mũno nĩkũnjiyũria roho ũrogoco ũrokumio nĩirĩ kwendete ona igũrũ kwa Jesu twarĩkia kuotana nake Saitani na ndwake maikio mwaki-inĩ mũru mũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Sayuni mwarĩrĩria ndũkandige ndĩthĩno nĩgũkorwo ndĩo mũthĩni ngoro yakwa rĩngĩ nĩngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria roho ũrogoco ũrokumio nĩirĩ kwendete iyũria rĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene ndumana itho gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kuotana nake Saitani na ndwake maikio mwaki-inĩ mũru mwathani gua tha cia andũ othe makumenya ũrĩa ũtariĩ
shaitani na ndoake maikio mwaki-inĩ mũru. Mwathani gwatha cia andũ othe makumenye ũrĩa ũtariĩ na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ. Iyũria rĩa makwendete waku mũtheru nĩguo mahote shaitani wene nduma na hitho. Gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake shaitani na ndoake maikio mwaki-inĩ mũru. Thank you Lord. Twakwambararia mũno nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũiguĩrĩre tha tũtikae gũtorio nĩ ũrĩa mũũru. Tũiguĩrĩre tha tũtikae gũtorio nĩ ndaimono rũgendo-inĩ rũrũ. Ĩtĩkĩra gũtũiyũria na roho waku mũtheru nĩgetha tũhote kũrũgama wega kĩrĩma-inĩ gĩaku, tũhote kũrũgama wega njĩra-inĩ ciaku, tũiga wĩ mũtheru Ngai. Nĩ thengio Mwathani tũrĩithio tũtungate no tũmenyerere, tũrĩithio tũtungate no tũhe hinya, no tũthererie moko maitũ nĩgetha tũhote kũmambararia na igũrũ tũmaroretie na kũrĩ we nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Reke tũtikae kũnoga ta ũrĩa moko ma Musa manogire, reke tũtikae kũnoga ta ũrĩa ndungata yaku yanogire, ĩgĩetherwo ihiga na ĩgĩikarĩrio ho, no kĩmũthurĩra Harũni na Huri moke mamũteithĩrĩrie. Andũ arĩa ũthurĩte gũteithĩrĩria wĩra ũyũ Mwathani, reke matikahũgũre mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho, reke marũngĩrĩrie njĩra ciaku nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, reke marũngĩrĩrie kiugo gĩaku nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. No thiĩ na mbere na gũtũtigithũkania na arĩa metuaga ariũ na arĩ na ithe witũ na tio, na nĩ athunagogi ya shaitani. Tũteithio tũtungate no tũmenyerere, no tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Reke tũnyitĩrĩre wĩra waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũthererie meciria maitũ, tũthererie ngoro citũ, tũthererie mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Ona tũkĩambĩrĩria kwambata kĩrĩma mũthenya wa rũciũ gũgĩkinya thaa thita cia ũtukũ Mwathani, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩho kĩrĩma-inĩ gĩkĩ, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩho mahoya-inĩ maya, ĩtĩkĩra gũtũhe direction mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ twĩ ihinda-inĩ rĩa mathaithana. Thĩ ĩno nĩ ĩtaũkwo na ĩmenye twĩ ihinda-inĩ rĩa mathaithana. Kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩtaũkwo na kĩmenye twĩ ihinda-inĩ rĩa mathaithana. Jehova ĩkĩra ciugo tũnua-inĩ twitũ cia gũkwarĩria nĩgetha ũtũthikĩrĩrie, ciugo njega cia ũhotani ciumĩte roho-inĩ mũtheru wa Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũhũthĩrie thikũ ici mũgwanja, tũhũthĩrie mahinda maya mũgwanja nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Arĩa o kuohora tũkoragwo nao kĩgongona-inĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa angĩ megũkorwo me maũndũ-inĩ matiganĩte, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Tũhũthĩrie wĩra ũyũ nĩ tondũ wĩ hinya. Werire Musa ambate kĩrĩma igũrũ nĩ tondũ wa thũ cia Isiraeli. Thũ cia kĩgongona gĩaku nĩ ciarahũkĩte, na tũngĩaga kwambata kĩrĩma igũrũ nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, no tũkorwo twĩrigĩtwo na tũtekwĩmenya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa marĩ mwena-inĩ wa online, ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marĩ kĩgongona-inĩ. Jehova ĩtĩkĩra gũtwamũkĩria twakaya, na twambata kĩrĩma-inĩ gĩaku gĩtheru reke tũkuone. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra ũtũthererie moko maitũ. Nĩ tũkũnyitĩrĩra wĩra waku, nĩ tũkwaria kiugo gĩaku, nĩ twĩtigithũkanĩtie na thĩ ĩno ĩgũkararĩtie, nĩ twĩtigithũkanĩtie na thamaki arĩa magũkararĩtie, tũgetigithũkania na hunjia arĩa magũkararĩtie. Ithuĩ tũtikwenderio guoya nĩ thĩ, tũtikwenderio guoya nĩ arĩa marĩ hinya, tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, na tũtikũhoya ngai ng'eni. Tũkũhoya Ngai wa igũrũ, Ngai ũiguaga na agacokia mahoya, Ngai ũthamakaga thĩ ĩno yothe na agathamaka matu-inĩ. Nĩ twakwambararia na twanĩrĩra twĩiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twĩiga wĩ mũtheru Ngai, twanĩrĩra twĩiga wĩ mũtheru. Ti-itherũ we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe hinya witũ, we nĩwe mwĩhoko witũ. Kĩrĩa tũbatarĩte nĩ kiugo gĩaku,
andå aingä manerirä gä a kå rä a na gä a kå nyua na gä a kwä humba, nowe å ngä ona nä kwagå rä ire å tå he cia magarå rä ra, ona å tå he gä a kå rä a Mwathani, ona å tå he cikaro ngumo na goci-nä ciaku, no kå rä a twä rirä irie nä kiugo gä aku, twä tigithå kanä tie nä ihumo citå, twä tigithå kanä tie na marä twa marä a tå tuä two, ihumo citå itwendagä ra maå ndå moru, nä twä tigithå kanä tie nacio, nä twä tigithå kanä tie na marä twa marä a twä tagwo, nä twä tigithå kanä tie na aciari arä a matå ciarire, nä twä tigithå kanä tie na aciari arä a maciarire aciari aitå, tå keyohithania na kä humo gä a Isiraeli, kå rä a gä tarä hä ndä kä hotagwo nä mbara, kä rä a gä tarä hä ndä gä toragio nä thä na, kä rä a gä tarä hä ndä gä toragio nä mawaganu, ihumo citå nä itoragio nä mawaganu, nä itoragio nä mehia, nä iharaganagia ihiko, nä iharaganagio tå ro wa må ndå agakua na agathikwo, no ithuä tå tiä kua, nä tå gå tå ra muoyo, twambararä tie moko maitå na igå rå, tå kiugaga wä må theru Ngai, wä må theru we mwene thayå, wä må theru we mwene hinya, wä må theru we mwene ũhoti, wä Ngai ũtacenjagia na wä Ngai ũtagarũrũkaga, twanĩrĩra tuoiga we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe mwĩhoko witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, na we nĩwe thayũ witũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya, anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndigithũkanĩtie anake aitũ na ihiko cia arũme kwa arũme, airĩtu aitũ ngamatigithũkania na ihiko cia atumia gwa atumia, ciana citũ cia tũhĩ ngatũruta ikundi-inĩ iria iraharĩrĩrio cia kũmathomithia ũhoro wa ihiko cia arũme kwa arũme. Nĩ njũĩ nĩwe gũkorwo ĩ syllabus ĩkũingĩrio thĩinĩ wa mathukuru. Ngai ndũkareke ciana citũ matũ macio mende kũigua maũndũ maya, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, nĩ ũrathi ũhingĩte ta ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ya Sodom na Gomora. We Ngai wa igũrũ twagũkaĩra nĩ ũgũtũigua, nĩ mbara ĩkuo ya anake na airĩtu. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo, we ũthamakaga thĩ na othe na ũgathamaka matu-inĩ, nĩ twakwambararia na tuoiga wĩ mũtheru, twakũnenehia na tuoiga nĩ ũrĩ hinya, nĩ tũkwambata kĩrĩma-inĩ, ciugo iria tũkũhũthĩra kĩrĩma-inĩ nĩ ciaku, twambararia moko maitũ na igũrũ, kĩrĩa tũnyitĩte ũkĩrũthĩrĩrie, tũnyitĩte thakame ya kũgurara kwa mbere ya Jusufu, watũrũthĩrĩria, ririkana gũthĩnĩka kwa mũrũguo, nĩruo rũthanju rwitũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ndahitha ndungata iria tũnengerete guoko-inĩ gwaku, ndahitha our mom Reverend Rachel guoko-inĩ gwaku Ngai, mũrĩithio mũtungate no mũmenyerere igongona ciothe Mwathani iria igũkũhoya na mana roho cia Theophilus Church. Jehova njarĩtie kĩrathimo igũrũ rĩao, na ngetĩkia wega na ũtugi waku nĩ ũkũmakinyĩrĩra. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ wega Ngai kĩgongona gĩa thayũ, nĩ wega we Ngai nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ithuĩ tũtikũhĩngĩcwo meciria na arĩa marenda tũthate, nĩ arĩa marenda tũthahe, matiĩtũhĩngĩca meciria maitũ, nĩ tondũ meciria maitũ nĩ matherie na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, twanĩrĩra tuoiga we nĩwe Ngai, twanĩrĩra tuoiga we nĩwe Ngai, twanĩrĩra tuoiga we nĩwe Ngai, na nĩwe Ngai ũtacenjagia, nĩwe Ngai ũtagarũrũkaga, nĩwe Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Nĩ twakũnenehia mũno we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tũthambie no tũtherie. Thank you Lord. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Rekereria hinya waku kũrĩ athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, arĩa arwaru twĩ nao kĩgongona-inĩ ndaria kũhona, arĩa arwaru twĩ nao mwena-inĩ wa online ndaria kũhona, nĩ kũrĩ makomete mathibitarĩ,
ndanengera na Stephen Muguti moko-inĩ maku ngĩkwĩra Ngai ũmũhonie twoiga mũhonie Mwathani mũhonie mũthamaki wa thamaki ndamũtigithũkania na mbara ciothe ndamũtigithũkania na ũru wothe ndanengera na Agnes Kimani moko-inĩ maku mũtherie Ngai mũhonie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mbara ici ciothe Mwathani cirũe tondũ nĩ hinya na ũnene waku ũkuonekana twoiga andũ aya nĩ ahonu hamwe na aya matũmĩte marĩtwa mao na arĩa matatũmĩte me moko-inĩ maku twoiga othe nĩ ahonu arĩa tũrĩ nao gũkũ nĩ ahonu arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ ahonu ona arĩa makomete mathibitarĩ matiganĩte mabũrũri ma nanja twoiga nĩ ahonu arĩa makomete mathibitarĩ bũrũri-inĩ wa UK twoiga nĩ ahonu arĩa makomete mathibitarĩ bũrũri-inĩ wa USA matũmĩte marĩtwa mao tũmaririkane twoiga nĩ ahonu ona arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ mahonie arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya mahonie twanĩrĩra twoiga nĩ twaregana na mĩrimũ yothe ya ndaimono nĩ twarega mĩrimũ yothe ya saitani nĩ twarega mĩrimũ yothe ya saitani kwĩgocithia nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twaigĩrĩria mĩrimũ ya kwaga thakame twamiugĩrĩria rĩu twaigĩrĩria mĩrimũ ya kwaga thakame thĩinĩ ya mĩĩrĩ-inĩ ya andũ aku twaigĩrĩria mĩrimũ ĩno twamiugĩrĩria rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru mĩrimũ ĩrĩa ĩtũmĩte andũ aku makome itanda-inĩ nĩ twamiugĩrĩria nĩ twaregana nayo nĩ twaregana nayo nĩ twaregana nayo nĩ twaregana nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru we wĩgocithagia na wĩyonithanagia kũrĩ andũ aku wĩyonithanie ihinda rĩrĩ Ngai nĩ tũkũhũrana na Amaleki arĩa magithĩtie wĩra waku kĩene twamagithia hinya twamagithia ũhoti twamagithia kĩene twagĩra ũtonga wa Amaleki kĩene twagĩra ũtonga wa Amaleki kĩene twagĩra hinya wao kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga Ngai wĩ mũtheru twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru na twoiga Ngai nĩ ũrĩ ũhoti rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ we wĩ Ngai hinya witũ we wĩ Ngai mwĩhoko witũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha wĩ Ngai hamwe na ithuĩ nĩ thengiũ Ngai tũmũra kanua gaku ũririkane andũ arĩa marwarĩte marĩ mĩciĩ-inĩ marĩ mathibitarĩ-inĩ arĩa matũmĩte marĩtwa mao Agnes Kimani arĩa matũmĩte marĩtwa mao Stephen Muguti na arĩa matatũmĩte marĩtwa mao marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja othe maririkane tumũra kanua gaku wĩre Ngai amaririkane na matoranĩrie na mahotanĩre
nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda indo ciothe irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga muoyo naguo nĩwe waheire nĩwe ũgiragia kwe ũngĩthengia hinya waku ingĩtindaga thakame we mũthenya ona ũtukũ nĩ ũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani wa igũrũ no nĩ ndakũhoya ũtũmage wende mũno na ngũiguage we mũthenya ona ũtukũ nĩ ũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩ ndakũhoya ũtũmage wende mũno na ngũiguage muoyo naguo nĩwe waheire nĩwe ũgiragia kwe ũngĩthengia hinya waku ingĩtindaga thakame we mũthenya ona ũtukũ nĩ ũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩ ndakũhoya ũtũmage wende mũno na ngũiguage irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga muoyo naguo nĩwe waheire nĩwe ũgiragia kwe ũngĩthengia hinya waku ingĩtindaga thakame niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage ndĩkenaga mũno nĩwe tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage ndĩkenaga mũno nĩwe tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Thank you. Nĩtũkenagio nĩwe we mũrĩithi mwega
twanengerana andũ aitũ othe arĩa mataraigua mĩĩrĩ wega moko-inĩ maku. Reke hinya waku ũmakinyĩrĩre, reke ũtugi waku ũmakinyĩrĩre, na kĩrathimo gĩaku kĩmakinyĩrĩre. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Paulo imereirwo nĩ Mwathani, na ũtheri mũnene na mũgambo, na gĩtuo gĩthima gĩtheru gĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe, akinya itũũra rĩa Korinitho, amerire matuĩke ngoro ĩmwe, matige kũgayania Mwathani. Yesu tiaigĩte gĩtina kĩmwe, amatarire akĩmathaithaga, na akĩmera andũ arĩa marĩ na Musa mabatithĩirio itu-inĩ nĩ Ngai, nĩguo marũmagĩrĩre Ngai amaheire rĩgarwa mana, na akĩmahe gĩthima matuĩke njamba na momĩrĩrie, maũre ndũrĩrĩ macini nemombire Ngai cia mĩhianano, makĩruga irugama magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua, magĩcoka magĩũkĩra kũina, cio matiakenire Jehova, matetire macokio Misiri, na magĩtharania makĩũragwo ngiri mĩrongo ĩrĩ na ithatũ, na ithuĩ tũrĩa tuĩre kũmakĩra nĩtũetwara mwĩtwa, na arĩa magatũmacambio nĩ andũ matikoherwo rĩkana. Rĩ Paulo imereirwo nĩ Mwathani, na ũtheri mũnene na mũgambo, na gĩtuo gĩthima gĩtheru gĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe, makinya itũũra rĩa Korinitho, amerire matuĩke ngoro ĩmwe, matige kũgayania Mwathani. Jesũ tiaigĩte gĩtina kĩmwe, amatarire akĩmathaithaga, akĩmera andũ arĩa marĩ na Musa mabatithĩirio itu-inĩ nĩ Ngai, nĩguo marũmagĩrĩre Musa, mombire Ngai cia mĩhianano, makĩruga irugama mĩgoce, magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua, magĩcoka magĩũkĩra kũina, cio matiakenire Jehova, matetire macokio Misiri, na magĩtharania makĩũragwo ngiri mĩrongo ĩrĩ na ithatũ, na ithuĩ tũrĩa tuĩre kũmakĩra nĩtũetwara mwĩtwa, na arĩa magatũmacambio nĩ andũ matikoherwo rĩkana. Mombire Ngai cia mĩhianano, makĩruga
ithuĩ tũrĩ atuĩ ekũmakĩra nyita sadaka yaku ũguo no nyite gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 ũnyite maruta maku marĩa ũharĩrĩirie kũruta thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ marĩa ũrutaga ũtekũringĩrĩrio nĩ marĩa ũrutaga na ngoro yendeire na arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa online namba citũ cia thimũ nĩ mũciũĩ 0721 237 982 na 0722 470 544 kana 0720 44 34 64 no tũrĩ namba ĩngĩ ĩtũkenagia mũno rĩrĩa mũramĩhũthĩra 400-1981 paybill number na nĩ njega ũkĩmĩhũthĩra arĩa mahotaga kũmĩhũthĩra mbeca ciao ciĩ thimũ-inĩ Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega nĩ kũrĩ andũ angĩ nao mahũthagĩra account number ya kanitha Ngai amũrathime na amwĩke wega mũndũ wothe ũhũthagĩra account number ya kanitha indo icio no itũkinyagĩrĩra na njĩra njega na no ikinyaga na ikaruta wĩra ũrĩa Ngai witũ athanĩte mwathani arogocwo rũgamai na igũrũ Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa indo ici inyitĩtwo na moko ma ndungata na ngombo cia wĩra waku ici nĩ indo iria ũtũheaga kũgerera mawĩra-inĩ marĩa tũrutaga ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mbeca ici kũrĩ marutaga na account number ndaria kĩrathimo kũrĩ marutaga kũgerera paybill number-inĩ ndaria kĩrathimo kũrĩ marutaga kũgerera namba-inĩ citũ cia thimũ ndaria kĩrathimo nĩ kũrĩ megũkũ kĩgongona-inĩ mekũruta direct kĩgongona-inĩ ndaria kĩrathimo wega waku reke ũiganie andũ aya nĩ andũ arĩa ũthurĩte na ũkamũra mahinda ma marigĩrĩrio ũmathurĩte nĩ tondũ wa kũmenda matũgĩrie no meke maũndũ mega makĩruta indo ciaku Ngai reke hinya waku wonekane kĩrĩa mekũruta reke gĩgũteithie reke gĩkũgocithie ambarario nĩ tondũ wa indo ici ndũkanareke itũrute wega-inĩ wa Ngai kana itũrute kiugo-inĩ gĩaku ndũkanareke tũrongorie mbeca ici twage gũkũrongoria Ngai nĩ kũrĩ marutaga mbeca nyingĩ account-inĩ kũrĩ marutaga mbeca nyingĩ thimũ-inĩ kũrĩ marutaga mbeca nyingĩ paybill number-inĩ arĩa marutaga nyingĩ na nyinyi nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao mũndũ arutaga kũringana na hinya waku na ũrĩa ũmwathĩte angĩ nĩ gwatha wethaga angĩ nĩ gwatha wathaga ũkamera indo iria mabatiĩ nĩ kũruta nĩ thengio nĩ gũtwathanĩra nĩ thengio nĩ gũtũtũmanĩra rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na tondũ andũ aya wamatũma nĩ mathĩkaga na wathĩki ũkĩrĩte igongona maiguĩre tha no marute rebo-inĩ rĩa marĩ ũmatware riri-inĩ ũcio ũngĩ na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho amen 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 rehe indo cianyu mũgĩciruta tũheo nyĩmbo njoke ndigĩre Pastor Lucy nĩgetha tware kĩrathimo-inĩ kiumia gĩkĩ nĩ tũgũkorwo twĩ gũkũ rehage indo nĩ tũgũkorwo twĩ gũkũ nĩ ũndũ wa mahoya kuma rũciũ tũgakorwo twĩ kĩgongona-inĩ amba ũtige hanini Kamau tũgakorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru na mahoya ma hwaĩ-inĩ ciothe tũgũkorwo tũgĩkĩra gũkũ kanitha-inĩ wahota gũka tũnyitanĩre oka na woka tũhoe ndũnoka gũtũrehera mabataro maku woka tũthaithe Ngai hamwe woka twĩtĩkie Ngai hamwe woka tũkaĩre Ngai hamwe ũguo ndũnoka gũtũrehera mathĩna na mabataro maku rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwamba kũhoya nĩ ihinda rĩa gwĩtana nĩ tondũ nĩrĩo Ngai witũ arekereirie tondũ Amaleki nĩ mokĩrĩire Isiraeli na nĩ meharĩirie kũng'aũrania wĩra wa Ngai na tondũ nĩwe ũthurĩtwo na nĩ niĩ thurĩtwo nĩ wega twĩrutanĩrie mũno nĩgetha tũrũgamie wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete mwathani arogocwo na kiumia gĩkĩ ona twakorwo nĩ tũgũkorwo twĩ gũkũ ndigũkorwo ngĩona mũndũ ona ũ
uguo angĩkorwo nĩ gũkĩte na mbango wa kũnyona weterere mahoya mathire sawa sawa. Wakorwo wĩ gũkũ nĩ ũkwĩharĩirie kuona Reverend, weterere mahoya mathire nĩ tondũ maũndũ nĩ mokaga matiganĩte. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Pastor Luce, karibu nĩgetha ũthiĩ na mbere. Ngatho ici ndacitũma mwathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene ũningĩire ũrotũro kumagio.
bariki, ametuongoza, ametenda mema, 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 ametenda mema. Tutabadilishwa tufanane naye, tutabadilishwa tufanane naye, tutabadilishwa tufanane naye, tutabadilishwa tufanane naye, tutameremeta tufanane naye, tutameremeta tufanane naye, tutameremeta tufanane naye, tutameremeta tufanane naye, tutabadilishwa tufanane naye, tutabadilishwa tufanane naye. Ingia, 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 uwe mwana kondoo. Ingia, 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 uwe mwana kondoo. Ingia, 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 uwe mwana kondoo. Ingia, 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 uwe mwana kondoo. Wazee waitwa na nani? Waitwa na Yesu, uwe mmoja wa kondoo. Wazee waitwa na nani? Waitwa na Yesu, uwe mmoja wa kondoo. Ingia, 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 uwe mmoja wa kondoo. Pale Kalvari yote yamekwisha, pale Kalvari yote yamekwisha, pale Kalvari yote yamekwisha, pale Kalvari yote yamekwisha, pale Kalvari kuona tumepata, pale Kalvari yote yamekwisha, pale Kalvari mashida tumeshinda, pale Kalvari yote yamekwisha, pale Kalvari, pale Kalvari, pale Kalvari yote yamekwisha, pale Kalvari, pale Kalvari, pale Kalvari yote yamekwisha. Yesu anameremeta, Bwana Yesu anameremeta, Bwana Yesu anafanya nini? Bwana Yesu anafanya nini? Anameremeta. Hallelujah, 1, hallelujah. 2. Orerai Jesu itorohe. Amen, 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 amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Ngwendaga tu o ndagĩka ĩmwe tu mũndũ arĩrie Ngai wake, nĩ tondũ wa ũhoro ũrĩa waima thĩinĩ wa ndungata ya Ngai. Hinya waima no ngarĩ gũcoka hinya ũcio ũcoke wĩ maita igana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tumũra kanua gaku ndagĩka ĩmwe. Twagũtĩĩa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twagũcokeria ngatho nĩ maũndũ mothe Mwathani. Thengio kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Watũma tũmenye na tũtaũkĩrwo nĩ thama 17 Mwathani. Tũma tũtaũkĩrwo nĩ ũhoro wa rũthanju. Watũma tũtaũkĩrwo nginya nĩ ũhoro wa matu-inĩ, nĩgetha o mũndũ emenye harĩa arĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ngatho mũno na ndungata ici ciaku Mwathani, ndakwambararia mũno na ndagũtĩa, ndakwĩnyihĩria hinya ũrĩa wahũthĩka ithe witũ wa matu-inĩ ũkumĩte gĩtĩ-inĩ gĩaku Ngai. Nĩ tũgũkũrĩtie na nĩ tũgũkũhoete, ona hinya ũrĩa ũgũcokia ithenya rĩa hinya ũcio waima Ngai ũkuma o gĩtĩ-inĩ gĩaku Mwathani. Ĩkĩra hinya makĩria ma makĩria, ĩkĩra hinya mwerũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, ĩkĩra hinya wa magegania mũthamaki wa thamaki igũrũ rĩa ndungata yaku Bishop John Gĩthire Mwathani, ithe witũ wa matu-inĩ, nĩgetha agĩe thĩinĩ wa twakũhoya, twagũcokeria ngatho, ona gitĩra maũndũ
maundu make mothe mwathani reithia utungata wake reithia indo irio munengereirie tureithia ithuothe tondu turi ake niwe tumite thutha mwathani muhuthirie wira muhuthirie rugendo mwathani ona ihinda riri Jehova Ngai ria kwambata kirima muthamaki wa Israeli ikira magoro mururumo mwathani nigetha kirima giki kiambatike na wendo waku Ngai kirima giki kiambatike baba na hinya waku kirima giki kiambatike na undu wa uhoti wa matu-ini thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twakuhoya twinyihitie tukimenya ni ukuigua na ni ukuhingia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen. Ngai amwike wega na Ngai amurathime. Ndagika imwe tu muikare thi. Ni wega ni tondu wa kunyitirira wira uyu wa Ngai na nguga kiugo kiria twaheo ni twamenya o mundu haria ari tondu o ithuĩ enyewe no ithuĩ twetwĩrĩire cira twaiga munyiti wa ruthanju mutirĩrĩri ona mwambati wa kĩrĩma tugire othe gũtirĩ ũtararuta wĩra kwoguo harĩa he haku nĩ waigua harĩa he hakwa nĩ ndaigua mwĩta ũcio nĩ aigana marĩ gũkũ Friday. Oi indo irĩthiaga na Filistima arĩa mũtakĩrĩ kuo Ngai amũrathime. Nĩ kwagĩire na ũndũ ũcio wa mahoya ma ũguo Bishop arĩkia gũtarĩria kwambĩrĩria rũciũ nginya Friday. Koguo o mũndũ anyite itemi harĩa arĩ. Nĩtwerirwo arĩa makũhota gũka me karibu arĩa marĩhotaga gũka rũcinĩ makahoya magacoka magathi wĩra. Bata nĩ tũkorwo tũkĩmenya atĩ nĩ wiki ya kwĩhinga kuma rũciũ nginya twerirwo nĩ Sunday no Saturday tũtigakorwo gũkũ. Koguo Ngai amũrathime na amwĩke wega. Harĩ ona ũndũ ũngĩ nĩ mwekire wĩra mwega Ngai amũrathime nĩ kũnyitĩrĩra mama wa Irimũ mũgĩmũtwara Ngai amũrathime na amwĩke wega mũkororo na ngoro ĩyo. No mwekire wega nĩ kũnyitĩrĩra Naomi Ngai amũrathime arĩa mamũtwarire na arĩa mamũnyitĩrĩire Ngai amwĩke wega. Ngatho cia Naomi nĩ andĩka karatathi agĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa andũ a Ngai. Ngai amwĩke wega na amũrathime. Arĩa mathire Mombasa na arĩa matathire manyitĩrĩire wĩra ũyũ Ngai amũrathime na amwĩke wega. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na handũ aranyitĩrĩra. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ona arĩa marahotire gũthiĩ aingĩ nĩ njũĩ matiamenyire baba wa arĩa matokire Friday. Baba wa mũtumia Pastor Dan nĩ ahurũkire twĩ kũrĩa Mombasa na rathikagwo ira. Arĩa marahotire gũthiĩ Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Mũndũ eigue harĩa hagĩrĩire. Mũndũ anyitĩrĩre harĩa hagĩrĩire. Nĩ tondũ Jesu witũ githĩ tawe okakĩũka na iheo. Na githĩ ithuĩ tũtikũinũkia magetha kũringana na wĩra ũrĩa mũndũ arutĩte. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ndigwĩciria kana nĩ harĩ ũndũ ũngĩ ndatigia. Nĩtũririkane ũhoro ũcio wa mahoya. O mũndũ anyitĩrĩre handũ hake na rita rĩake. Rekei tũkĩre na igũrũ. Na ndĩrona teens harĩa. Yũkei ndagĩka ĩmwe Ngai amwĩke wega na amũrathime. Ndagĩka ĩmwe. Mahũrĩre irũhĩ.
Theophilus ne morata wa Ngai kuhunjia kiugo gutara andũ a Ngai kuhĩgia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Theophilus ne morata wa Ngai kuhunjia kiugo gutara andũ a Ngai kuhĩgia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Sigimanero nendu manene munene waita niwende hokera negeretie nemetie mone negeretie nemeto negeretie nemeto Theophilus TV, Murata wa Ngai.